Theophilus Church turi o haha ringi tugikuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithue gatano ga tariki 5 mweri wa 7 thiini wa mahoya maitu ma o mweri. Wi Ngai ututhikagiriria, wi Ngai utwamukagiria twakaya, wi Ngai utwitikaga, ni utwitikaga Ngai. Inyuothe o handu hothe thĩ ya Roma muri anyiti ogeni tukihoya gutherio na kuoherwo mehia maitu ni Ngai na makiria gucokia ngatho ni undu wa indo ciothe iria atuhete. Tugatunine ni kwaga kumenya na kwaga gutauko, tugatunine ni urimu witu, tugatunine ni uremi witu, tugatunine tuniro ngathio rwitu, tugatunine tu Ngai ni kurema gwitu tuigwire tha ni ukanyitanira na ithue tugithathaiya ni baba yangu, ni baba tukihoya. Wi Ngai uiguaga andu ake, ni twakwenyihiria muno, ni twakugoca muno, ni twakwambararia muno. Wi Ngai utwaranaga na ithue. Hindara mama shikara makuyantoro mamozia riba shikara makuyantere mamozia rabi tuigwere tha ciaku Ngai wa muoyo, tukinyererie tha ciaku Ngai mutura muoyo, ni tondu wi mwega. Ona tukimugoca Ngai nayo ndungata ya Ngai iturute kiugo kia Ngai uria mutura muoyo. Pero civuriganĩtie Ramasese guko Jusufu athurire gutingĩerekeirie muthiro wa mbura ya mbembe, guko thurĩte kĩgongona kĩa Ngai gũtikwerekeria muthiro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ gwĩtwo Elijah Mutisibi eciragia onake ihinda rĩake nĩ ikinyu, agithie kwihinga aikarite gitina-ini kia muti wa mugandi. Ngai akimwira mwethia-ini, Ngai akimwira ukira urie. Ni bara yathirire kana ni kuongerereka? Bwana asifiwe sana. Ririkana ni tariki 5 mweri wa 7 kuria ciro itu niyo Theophilus Church Njathaini, Ngomongo, Marurui, Arong, Northern Bypass. Nitucemanie kuo. Hallelujah. Ngai we uheanaga thayu ni ndakwambararia, Ngai we uheanaga gikeno gia kuma matu-ini ni ndakwinyihiria. Ni njui ndire mwagiriru maitho-ini ma kirindi, ona ndire mwagiriru maitho-ini maku Ngai, no ndahoya tu kuiguirirwo tha na gutherio na kwamurwo niwe. Athuri aya twinao kigongona-ini na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ti atheru na ti agiriru maitho-ini ma kirindi, ona ti atheru na ti agiriru maitho-ini maku Ngai kigongona kia ma, no tunyitanite nigetha twambararie ritwa riaku. Twahoya tuiguirire tha no tutherie na thakame iria iraitikire mutharaba iguru. Ni thengio ni tondu wa ihinda riri watuhe. Ni njui ni kuri andu magereire maundu-ini maritu, ni kuri andu magereire thiini wa rejection, kuri andu magereire maundu-ini ma frustration, no maundu maya mothe mahuaga na magathenga twanyitana moko na tukoiga wi Ngai. O ruo ruria mundu agereire thiini wa ruo, Ngai kigongona kia matu-ini, thina uria mundu agereire thiini waguo, Jehova muthamaki wa thamaki humura andu aku ni tondu witagwo Ngai. Ndahoya kuiguirirwo tha niwe wira-ini uyu muriithi mwega, ndahoya utwarane hamwe nani ni tondu ni uri hinya na ni uri hoti. Ndatheria kigongona giki na ndakiamura na thakame theru ya gaturume, ndatheria kigongona giki na mwaki wa Roho Mutheru. Ndahoya gwitikirika niwe Ngai, ni njui maitho-ini maku ndi kindu ki magigi. Ndahoya andu aya gwitikirika niwe Mwathani na kigongona gikiaria gitikarore uhuthu witu, gitikarore wonje witu, gitwariririe tu ni tondu wa thakame ya gaturume, na ithuĩ tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ thakame ya gaturume tũtingĩhotanĩirwo mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa.
tugie na uira atĩ tiga nĩ kuohorwo nĩ thakame ya gatũrũme Jehova ona tũtingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũkamamũra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai we ũheanaga thayũ nĩ ndakwambararia. Ngai we ũheanaga gĩkeno gĩa kuma matu-inĩ nĩ ndakwĩnyihĩria. Nĩ njũĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai, no ndahoya tu kũiguĩrĩrwo tha na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Athuri aya twĩ nao kĩgongona-inĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ti atheru na tiagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti atheru na tiagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, no tũnyitanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku. Twahoya tũiguĩrĩre tha no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ, nĩ kũrĩ andũ magereire thĩinĩ wa rejection, kũrĩ andũ magereire maũndũ-inĩ ma frustration, no maũndũ maya mothe mahũaga na magathenga twanyitana moko na tũkoiga wĩ Ngai. O ruo rũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waruo, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thĩna ũrĩa mũndũ agereire thĩinĩ waguo, Jehova mũthamaki wa thamaki, hũmũra andũ aku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe wĩra-inĩ ũyũ mũrĩithi mwega. Ndahoya ũtwarane hamwe nani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Ngai, nĩ njũĩ maitho-inĩ maku ndĩ kĩndũ kĩ magigi. Ndahoya andũ aya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe Mwathani, na kĩgongona gĩkĩaria gĩtikarore ũhũthũ witũ, gĩtikarore wonje witũ, gĩtwarĩrĩrie tu nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Na ithuĩ tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ thakame ya gatũrũme tũtingĩhotanĩirwo mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Tũgĩe na ũira atĩ tiga nĩ kuohorwo nĩ thakame ya gatũrũme Jehova ona tũtingĩhota kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa ũthurĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ũkamamũra nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ. Na weka ũguo ngumo na ũgooci-nĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mwarĩ wa ithe witũ. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe. Batie kũrora kamera ĩrĩkũ? Ĩno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na atwĩhokera nĩgetha twarie ũhoro wa Ngai. Tondũ bata witũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ matengeraga metha subscribers. Ithuĩ tũretha athii rũgendo hamwe na Mwathani. Arongoria na mathiĩ Ngai. Not subscribers. Tondũ nĩ kũrĩ meriragĩria ũndũ ũyũ nĩgetha mongere subscribers. Ithuĩ subscriber ndarĩ kũndũ aratũtwara, no Roho Mũtheru wa Ngai he kũndũ egũtwara kanitha, na he kũndũ ekũndwara na he andũ egũgũkinyia. Na arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte rĩ, nĩ wa rũgendo rũrũ. Na rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũritũ. Na he mĩthako twathakaga twĩ ciana, ndikana kwanyu nĩ mwathakaga, mũkanyitana ciande mwĩ handũ kaharũrũka-inĩ, Nderi wanyu mbere, Nyoike, Pastor Dani. Pastor Dan ndarĩ kuo. Ndarĩ ho?
Une delina nyu ikinani na Karis. Ati mwigai kuruko mukiuga atiriri wangware kururia ciana tukanyua mai ki thiriri kaini no kona wangware ni agikuruka na ikuruka kuria thiriri kaini rugendo rwa matuini rutihana uguo rugendo rwa matuini tiru rugendo rwa matuini ri ni ruri maundu mangi maritu turabatara kumenya na gutaukwo ni kuri maundu tuiguite na kuri maundu tuonete ni kuri maundu twaritie na maundu macio mothe ri no matuike kiguni na no matuike uteithio kuri ithuĩ ni tukoretwo na ndungata ici cia Ngai na tugakorwo tukiruta wira hamwe nao na githĩ twagitinda nao njatha-inĩ na wa mathomithia wega ndukanoge ni kurutana ndukanoge ni guthomithia ndirarikiri kumenya atiriri kiganda kia ndawa ri iria tunyuaga ri gitinogaga githondekaga ndawa 24/7 no andu a Ngai ri ni tunogaga nayo ni thi kiganda kia njohi ri matikomaga utuku na muthenya ona yero ndikendio imwe kenderio rungu rwa metha yendagirio na kuguo rungu ni kurikana he kirabu turagereira handu turahinga ni kurakara na ithuĩ twahinga Ngai ni atuteithagia koima kiugo kia andu ake thutha no menya kiria wahingire haria 44 Ngai ni aiguire na akihinga ni kiahingikire koguo tugacoka twire Ngai ni wega andu acio Ngai amahe wĩra ũngĩ o hau noho tugacoka hinya uria tuhetwo ni Ngai ri ni ithuĩ tutarautaũkwo na tutiremenya na ni wega kwimenya na gwitaũkwo augo kiu ni kiahingio na ndũranjĩrĩte hau kanitha-inĩ Ngai ni Ngai Ngai ekundeithagia uhoro wa iganda icio cia ndawa uhoro wa iganda icio cia njohi itirakoma na andu aku aria marutaga wĩra kuo marĩhagwo nginya obataini nigetha marute we research igiko witu Eldoret eka ukerikana irafu nicio nyingi ukira makanitha na kanitha ciingihare tene kwa turi ukero tene ni gwekagwo crusade muno riu tureko crusade thene kware Cassius revivals riu ni irafu Eldoret Ngai twihokere guthie Eldoret githurano gitanakinya nigetha twarie mugambo wa Ngai bururi uyu wa Kenya na twarie kiugo kia Ngai bururi-ini uyu wa Kenya ngukwiraga Ngai ekundeithagia uhoro wa iganda icio na gutiri andu matongete thiini wa thi tondu aria marendia njohi na ndawa tondu mirimu ingi andu mararwara ri ni irumi na migambo ithondekeirwo kwa ngoma ni tondu andu makanyararithio Ngai andu makamenithanio na Ngai andu makaga kwihoka Ngai magaikirio ruo na thina ugatwaria saitani murimo wake ugatwaria saitani murigo wake ni tubatie ni kurega na tutige gutwaria saitani murigo tutige gukwira saitani mirigo yake tondu turiete na turi athure na kiria tuohora ni kiri horagwo kiria twarathima ni kiri rathimagwo kiria twaruma ni kiri rumagwo tariu gwanjira horo wa research iyo ri yahunjia ni makona research mamenye atiriri andu marahonoka igana muthenya ni technology thiaga gicenjagia o muthenya makagunduraga software fulani no gekio gaka no gekio tondu technology thia gicenjagia no kiugo kia Ngai ri kirathie gigithiraga kirathie kiagithitio kiene kirathie kiagithitio hinya gigathie kiagithitio hoti tugwika atia na ni ithuĩ twiho na mwene wira ni atwiroreire na ni atuhete authority ni atia tugwika twina ndungata ici cia Ngai tareke tutige kumenyera kihunjio gia kawaida tondu ni tumenyerete kihunjio gia kawaida riu andu menyete kumenyera riri turorete kumenyererwo athi na unabii Jehova aroiga Ngai araria no Ngai uyu ri andu aria maroiga Ngai araria ri ni andu a Ngai cia Bali ni anabii a mathara itonyitanira na indo citu ri na hinya witu ri na utungata witu ri uheanirwo iguru
no guthii turathii tutiragia na revelation njeru yo tungata tutiragia na anointing njeru yo tungata anointing ile andu maragia nayo muthi ni ya gucindana na bara makanitha-ini nigetha ngeigweta gukira ngena subscribers ingi gukira tondu ndina uiru nawe nawe mutumia wakwa onawe ukagia na uiru nanie wona Grace Romania thutha wakwa mena Agnes Kimani ni uramabatara na military kana tiguo na Jennifer Gathoni niturabatara gukura na ti gukura kuria gwakuga ni gukura gwa ciiko utungata-ini nigetha Ngai eke undu na ni njui Ngai ni egututeithia uguo ni undu ungi wi thiini no ri na ruo iganda cia njohi no kuongerereka irongerereka iganda cia mathibitari no gutonga maratonga gutiri industry riu itongete ta ya ndagitari nurses marihagwo nginya overtime riu matheraga maikaraga mari andu atongu na mari andu mena mbia muno to mirimu ni yaitirwo thi wanyita no tutiragia na ugi wa kumenya uria andu mekuma mirimu-ini ino na ona tungienda moime matingiuma mirimu-ini ino tondu ingithondekeirwo kwa ngoma na ni ya ngoma uguo ni mirimu ya uthamaki wao uguo na ithuĩ andu a Ngai ni tutigai gutwaria ngoma maundu maria me make tutigai kurutira ngoma wira tutige gukua indo cia uthamaki uria utari wa uthamaki indo iria itari cia uthamaki witu nigetha Ngai eke undu munene kanjaririe muno ni uthikiririe so undu ucio ni ngoretwo na murigo naguo na ngaigua thina tariu ri ino ni technology no na hau ikarite ni technology ni wera kinyeria muru na mwari wa ithe witu uyu uhoro mari mabururi ma nanja ini ui turahuthira technology yene ha technology ya kanitha Kristo rotu igwirana ha anointing ile tuhetwo ni Ngai ha revelation ile twinayo ya gukura thi tondu thino no nginya tumikure tuiguanira kawa kimaka ni muthikirie thikiririe so ni tukuhoya Ngai muno tumenye turumagwo niki twagaga kurathimwo niki twagaga guthii na mbere niki kanitha wa Ngai uradidimia niki no wone ta wi munene no ti munene kanitha wa Kristo ti munene nikio maandiko maragi uhoro wa karuru gaka kanini no we uririkane ni atwarire ruthanju hari ithe Ngai akirucokia thito na akimwira yothe ndakurehera ni ara wandumire ngeke atia tika mundu wa gwite utirio no mwe ni ndate Ngai witu ni atuteithie na tuhe ugi yes wow Kristo rotu igwirana amen ntondu wa wega wake niguo niki warorora uguo ni tondu njetereirio thii na mbere ni we thikiriirie ukieria wathikiriria muno ri no nyite uria roho mutheru wa Ngai aroiga ri ni guteithika na ni ndaguthikiriria ni guteithika na ndora matuthikiriria ri ni meguteithika ni tonyitanira na ni ukuririkana hindi twagerire haria Kijabi Street tukiona gikai kia mihianano kiigitwo kundu iguru ukijira atiriri reke tumomore Ngai ino tondu Ngai ya mihiana ndikana waririkana na ni rucini tene ndathiaga wira na Ngai ni atuteithirie na njira ino na eri ingi na tukiruta wira uria Ngai atuhotithirie ndenda kuria atiriri ndiui kana andu ni marataukwo ihinda riri indo cia thamaki wa nduma nicio nyingi gukira indo cia thamaki wa utheri nitukuhota na nitugutoria kwa hinya wa Ngai nitugutoria gukararia mihianano iria ithi na gukararia mauru maria mari thi na gukararia bara iria iri thi no ukore na andu matigakigue mena thina kana mwaka gathondekeirwo rungu rwa iria kana aria magathondekete gakihuthirwo ni mukristo
nĩ ahoi mĩhianano kana arĩa magathondekete nĩ andũ a gĩkundi kĩangĩ ũguo na tũgĩcaini na kũha maroiga atĩrĩrĩ marahunjia Ngai ũrĩkũ na matirĩ tũramũ wao marahunjia Ngai ũrĩkũ na matirĩ ite ciao maikaragĩra nĩkĩo na ithuĩ twahũthĩirio ũhoro wa gũtherithagia kila kĩndũ ũgagĩtheria na thakame ya Jesũ Kristo ũgagĩtheria na ũgakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo kĩgereire moko-inĩ maingĩ maĩ-inĩ meri-inĩ kana ciukaga na kĩ ũguo nĩ kũringanaga na kũrĩa iroima na kũrĩa irakĩreherwo so ũguo nĩ tũkũhoya Ngai mũno tũreke kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenya na gĩtaũkwo nĩ Ngai na gĩtaũkwo mahinda marĩa tũrĩ ti mahinda ma mĩtheko ti mahinda ma gũikara thĩ kũrĩa na kũnyua nĩ mahinda ma kwĩra Ngai githĩ andũ a tekinoronjĩ matiroima na tekinoronjĩ njerũ mũthenya ona ithuĩ ta kanitha waku na ta ndungata na ngombo cia wĩra waku rĩ nĩ tũkwenda ũndũ mwerũ thĩ akĩrĩ yake ũgĩ akĩrĩ wake nĩkĩ kĩratũma tũkĩrwo nĩ andũ a ũthamaki wa nduma na ndiroiga nĩ matũkĩrĩte nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ nĩ twanyitanĩra so ũguo nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie na tũhe ũndũ wa kwĩra kanitha nĩgetha andũ aya manyite na mataũkwo nĩ mũgambo wa Ngai na mũndũ amenye position yake na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na tũtaũkwo nĩ ũhoro wa mĩgambo ĩrĩa twaragia kĩrumi kĩrĩa twaragia kana ciugo iria twaragia kana nĩ ikinyanagĩra kana tiguo nĩ ũkũhete ũhoro wa mũndũ wetagwo Joshua nĩ ũkũnjĩrĩte atĩa amen Ngai toro tũteithie na karibuni sana thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri na wewe wĩtagwo Bishop John Gĩthiri wa Rachel wa Wangari haya ndĩronire ndigũcoka kwĩta wa Waithĩra tone nĩ ngũruga Waithĩra ũyũ ndanderete kana tũtige no kendete tuo waku we nĩ wĩtage wakwa ngĩna ngumo uge ngumo sawa sawa haya na nuyo na twana tukijita tujitaga Mama Bishop nĩ mama gwĩta mama tithera mũgwĩta Mama Bishop nĩkĩ majitaga Mama Bishop ona harĩa ngiumĩra haha ũguo harĩa studio harĩa mbere majitaga Mama Bishop Mama Bishop maonago hana maitũ gwĩciria kiyo matikiri mwana mamu wanyu rĩu moe Mama Bishop no ngwĩcia meciragia nĩwe ona kanitha-inĩ kũndũ guothe magwĩta Mama Bishop no Ngai akĩrĩ o mwega thank you tũrore kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ Bishop tũrarĩrĩria ũhoro wake ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa kĩrumi na nĩ ũhoro tũkũwona thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua ũrĩa Joshua tigire aria mũgambo na mũgambo ũcio rĩ waikarire mĩaka mĩingĩ mũno ngĩkahinga tondũ ndeirire na ndenyararire kũringana na authority ĩrĩa hetwo nĩ Ngai ndenyararire na njoke njuge kiugo ndauma kanitha nĩ twaria na mami nĩ nyendaga kũmũhũrĩra nĩgetha ngamũria nĩ ũthire kanitha mwathoma atĩa nĩ aciana nĩ kiugo kwao kũrĩa mathoma na makĩrutagwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa hinya na wathani ũrĩa tũrĩ naguo ũrĩa Jesũ onire mũtĩ ũrurĩte na akĩona mũtĩ ũcio wĩna matunda aũrora ũguo akĩona wĩ mũthaka na rĩrĩa ũkuhĩrĩirie na ihinda rĩaguo rĩa gũciara rĩarĩkinya aũkuhĩrĩirie ndaigana kĩ narĩ mũhũtu ndaigana kuona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana nuyo na itunda no rĩrĩ maĩ athiĩ atigirie ũrũma akiwatha kiwagira kiene athiĩ coka rĩu twake nĩo mamenyire mũtĩ nĩ womire rĩu mami kũnjĩra ũhoro wa hinya na wathani ũrĩa Ngai atũhete nĩguo rĩu tũkũgeragia kũ expound kiugo kĩu hinya na wathani ũrĩa Ngai atũhete wa kũrangĩrĩria wa kũharagania na kũhurunja koguo twĩna hinya o ũcio noguo Jesũ Kristo arĩrie kũhĩtũkĩra hinya ũrĩa ahenengererio kuuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ithuĩ hinya ũcio tondũ tũrĩ o naguo ndwathire rĩ tũrĩ o naguo ona twakaĩra rĩtwa rĩa Ngai agatũnengeria twĩna hinya wa kwaria na
Ngai akaima ciugo icio thutha na cigekirwo hinya. Twi thiini wa Joshua chapter 6 niho turi. Tukwambiria verse k. Twambirie toni nene ri no tuthome na ruo twambiririe mwe. Sawa. Ndukiambiririe nani ngaguteithia. Wathoma turaini twiri ndi ha ne ngaya no njithi. Turaini twiri na ni twiri. Sawa. Turathoma thiini wa Joshua chapter 6 niho turi. Joshua chapter 6 niho turi. Agikorwo nwanyitani wanyitani hamwe na ithui twi thiini wa ibuku ria Joshua 6. Producer witu Jimmy Kiongo ni egutwandikira Joshua 6 twambirie muhari wa mbere, na Ngai witu ni mwega na ni mutheru, na turaririria uhoro wa ni uhoro wa kirumi. Na riri itura riu ria Jericho riahingitwo o kuhingwo ni undu wa ciana cia Isiraeli. Gutire mundu ono umwe woimaga na nja na gutire watonyaga kuo thiini. Nake Jehova akira Joshua atiri, tarora itura riri ria Jericho ni ndirineanite moko-ini maku hamwe na muthamaki wario ona njamba iria iri hinya ciario. Amen. Ariu na ithe witu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, Jericho yahingitwo o kuhingwo. Uguo kindu kihingire ri gitingihota kuma na gutingihota gutonya kindu. Itura riri maandiko maroiga riahingitwo o kuhingwo. Gatigo kio kia Ngai kiroiga ni undu wa ciana cia Isiraeli. Uguo riahingitwo ni tondu wa ciana cia Isiraeli. Cia Isiraeli. Na gatagati-ini ka maundu maya mothe ri ati gutiri mundu ona umwe woimaga na nja. Gatigo kigo kioiga woimaga na nja na gutiri watonyaga kuo thiini. Na gutiri watonyaga kuo thiini. Bwana asifiwe sana. Amen. Tathikiriria mugambo wa Ngai matu-ini ma Joshua na kanua-ini ka Joshua. Nake Jehova agikira Joshua atiri, tarora itura riri ria Jericho ati ni ndirineanite moko-ini maku. Nitwanyitanira. Umenye ni Isiraeli ihingire. No itura litinaneanwo moko-ini ma Aisiraeli. Lianeanwo moko na tiere mehingiire itura. Lianeanwo moko-ini ma Joshua. Na Joshua ari muthinjiri Ngai munene na woimiranetie ngoro na Ngai. Katigo kiugo kiugaga no itura riri rikineanwo moko-ini ma Joshua. Na uguo no taguo na ithui. Noguo niguo na ithui tutari umuthi. Kuri maundu matuhingiire. Kuri baria twikireirwo. Kuri ihingo twikireirwo. Kuri matura tutarendwo tukinye. Kuri handu tutarendwo tukinye. Andu matindigire moha ithitu moha ki. Niguo. Aya uyu ndakanakira haha. Ndakakira haha. Aya mkwao marikuaga ni murimu muna. Aya ni ya cancer. Aya ni ya HIV. Niguo. Aya ni ya malaria. Aya ni ya stroke. Aya nao mathiraga ni undu muna. Aya nao matikai mathini marithomaga na matikona mawira. Matikona mawira. Ni kuri handu hingiirwo. No muthenya wa umuthi na kiumia giki giothe ni giaku kuhingurirwo. Na tareke ngwire kuri undu uturaga wohete thi. Yes. Ni tondu wa mabururi maria mari na hinya kindu gitagwo visa. Ni ndakuheaga rugano rwa my cousin wathire London riria gutari visa. Turero ni jogone na miaka 29 kuma thia atoigire 35. Ngani kana ni akaturero ni igana. Athite tene. Kadiga ni thateki. Visa ni kihingo. Na nikio andu aitu maturite na maithori mabururi ma nanja. Tondu ni mahingiirwo bururi ucio na maratathi matingiheo. Ni turamahingura umuthi na tukihingura ihingo ici ri ni turathengia visa thiini wa thi nigetha kiugo kia Ngai kihinge. Andu mekuigua tari rugano. Tirugano. Andu mekuigua tari thiomi. No ciuria ici ciuragio cio buthi. Ati wathie ku na wina maguru maya na Ngai waku no maguru maya na twiritwo tuthie thi yothe. Kiugo giki gikihunja thiini wa Mathayo 28
tutikugiwa mithire-ini no ni gukorwo gwi kuritu tondu Saitani egukorwo agiciria ni hindi arahuthia wira wake ni kuri maundu meguthengio mabururi maria maritu muno ni kuri na maundu meguhera na mekwehera biu na wandike handu umake tondu nducio niguo guguikara na maundu maya mathenga thi ni kuhana ta yanyitana tondu ni ta kirumi ni ta kieho ni ta kuhingirwo ati we ndungithi guku tondu ndurianga we ndungithi ni kuhingure iguru ni rirahingura thi ona nginya aria me bururi-ini wa Kenya kuri andu memo wabici-ini manene ukageria gutwikania thiini no aririkana hindi no turahangagira DJ Cafes gibandi twage ugathi uguo ugakora he handu rero lazima siju ufanye nini kwina tuseme Kenya na ne ha haitu kasarani ni hongo tugithie tugikora ni kuirige kwina hingo nduraekerio tonye no ndaingirari ndathire no rume tono afici cia thirikari na ciana iria rathi kuoywo kuoya ibande kuu ri irarumwo nginya ni thigari ciina uniform ngita muthigari ucio ngimuri irarumira ciana iciki githe matiukite guku tondu mena right yao akindura akinjuria we nayo imana kugimani ukomenya ngihiko kibande gia kabego tondu moni rucio ni mundu ngithukia thayo wa muingi no tutana kinya hau ngitwo ni mundu akijira hi guku wenda maundu maku mathie wega ri ona mundu uyu noyo umagurire cai na umagurire ranji ukuinuka na kibande ngimwiroka uyu ajira atiriri nguhake na ndimuhake na hake uyu John wakwa agicoka thutha ngimera nie ndihakanaga na ndikoinuka itari na kiria ndirenda makiuga uyu ni Sumbua na arekerio na riu athie ithuĩ tuthie na mbere na kuruta wira ri tondu kwi baria ciekirirwo bari na andu aria mekwaga kugaruruka Ngai aromoraga Ngai aromathengia tondu ciana citu ni ithomete itirona mawira Kenya tondu wa baria wa corruption na riri kiugo gitagwo Godfather nduri na mundu ngikwaririria hari iguru no nduri na mundu ngikuingiria wabici ino no githoma ri ni uthomete no karikira maratathi meha uguo baria no yikiritwo ri niyo tuguthengio tukuwa umuthi na niyo tuguthi tugithengagiria kanitha wa Ngai na tumere uguo turoiga niguo guguikara thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru gutiri hindi tugutura baria-ini ona twahingirwo no tuguikara wega uria Ngai arenda na no tukweheria ihingo ici tondu na Isiraeli ria hingirwo uira wa mani atiriri ria irathime no tirio the ria thamakire uthinjiri-ini uria wathamakire uthinjiri-ini nigetha hore itura riri na riake ni Joshua tutingithamaka ithuothe tutingiingira ithuothe uthinjiri-ini tutingiingira ithuothe wira-ini wa ma evangelist na kinda maundu maria mangi no tondu ni njui ni kuhinge ni gukuhingurwo na thino ya Ngai twina hinya wa kumihingura ti Kenya ona tutu wabici tutu twa county government turahingura thi yothe thiini wa ritwa ria Jesu ati ugakorwo no ume haho thirura na ndurio ni mundu tarira githe ndurari githunguri ndonorio ni mundu ruraya ru ruhuthe bururi wa Kenya kuingirwo huthe tondu uguo niguo iguru rirenda nigetha kiugo kihunje thi yothe tondu twina hinya na wathani no nducio ndwithie haraihu nake uria twiroreire uturite wi baria ya andu a Ngai niguo wadikithanagia ni discrimination ubaguzi unafanya kazi we niwe ukoragwo wetereire mahaki gutiri undu wothe ungikika utahakanite maandiko ni maraiga wega ati nake Shaitani ni Ngai ni agakinya ki Shaitani nda atahike indo iria ciothe na ria koguo ni hinda ria andu aya maherithagia andu etigiri Ngai matahike koguo gutira makania koguo twi hakuga atiri twina hinya na wathani bishop yes ni hinda ria kwariria matura maya metwerirwo tutigakinya maya mahingirwo tukirwo tutikana makinye ni hinda riega thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo niguo na tumere ni tondu worutani uyu ri Ngai angitwihokera ri ona rucio hwaini tutikire nawe haha na kimia gike iguru ni rigwatha no korwo ndigakorwo ndi munogu
aca ndũkũnoga we nĩ ngakĩingĩra rũcinĩ ona ndikakorwo nyingĩrĩte no nĩ kuma Tuesday haya thank you koguo rĩ itũra rĩrĩa rĩrĩ hinge koguo gatagatĩ-inĩ ka limitation yothe even you yourself don't limit yourself nĩ tondũ nĩ ihinda nĩguo rĩa gũtuĩkania nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania tareke tũthome verse 3 nĩ ũrathoma rĩu na nĩ gũthiũrũrũka mũkarĩthiũrũrũka andũ anyu othe a ita mũrĩthiũrũrũke rita rĩmwe naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ matandatũ twanyitanĩra ũndũ ũcio mũwĩke matukũ maigana matandatũ na merwo atĩa nĩo mekũruta wĩra wa kũrĩthiũrũrũka tondũ Ngai rĩ kuma kĩambĩrĩria rathimĩte magũrũ kũrĩa mũgakinyangithia na andũ aya rĩ be mabũrũri mananja na arĩa marĩ gũkũ bũrũri wa Kenya rĩ menya ũkinyangithĩtie hathĩ magũrũ maku makinyĩte ha tondũ magũrũ maya nĩ marathime na nĩ ũbatiĩ gũthiũrũrũka harĩa ũrenda nĩ ũbatiĩ gũkinyanga ho na magũrũ uge Mwathani nĩ twathirwo na nĩ twathekire nĩ tũiguire mũgambo waku tondũ andũ aya nĩ kwĩrwo merirwo marĩthiũrũrũke nĩ Joshua atĩ na nĩ gũthiũrũrũka mũrĩthiũrũrũka andũ anyu othe a ita mũrĩthiũrũrũke rita rĩmwe naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ matandatũ na twĩna thikũ icio arĩ na rĩithe witũ gũthiũrũrũka twĩna ũmũthĩ Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday Friday nĩ siku ya gatandatũ tũrĩthiũrũrũke nĩ twarega gũikara kĩoho-inĩ nĩ tũkũmomora ihingo ciothe amen nĩ tũkũmomora thingo ciothe na andũ a Ngai maigue na metaũkwo na memenye nĩ ihinda rĩa kũmomora ihingo ciothe na thingo ciothe na nĩ ihinda rĩa gũthiũrũrũka mũndũ wĩna guoya rĩ weka wĩna guo aca nĩkuo ndĩiga atĩ toka ũhe mũndũ wĩna guoya andũ aya rĩ a Ngai rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ guoya aca kĩrĩa megwĩka rĩ nĩ kwĩyũmia tondũ Jesũ ũrĩa tũrũmĩrĩire nĩ njamba ĩrĩ ũrũme na ndarĩ guoya Jesũ njamba ĩrĩ ũrũme na ndarĩ guoya ũgwati mũnene nĩ gũthiĩ mbere ya Jesũ ndũgathiĩ mbere ya Jesũ ta mũndũ gwĩtwo etagwo atĩ ũrĩa oragirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Daudi Uria ũrĩa watwarirwo harĩa front line kũingĩra mbara-inĩ mbere mbara gũthiĩ tũtarĩirio wega no nĩ nyonaga Uria rĩ ngĩmũrora na njĩra ĩngĩ arĩ mũrũi na arĩ kĩmomboraica ũguo arĩ ũmwe wa arĩa mangĩtigĩrwo nĩ mũthamaki tũmwĩte kĩbroga tondũ ngĩona mũndũ ũratwarwo ita mbere nĩ mũthamaki akorotwo rĩ na wakerĩ arĩ na mũtumia mũthaka arĩ mũndũ wĩiguĩte arĩ mũndũ wĩ ngumu arĩ cerebu anyita reke tuge atĩrĩrĩ tiga nĩ gũkua kuire rĩ no nyende gwĩtwo Uria bishop tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine ndenda kũrutana tũrĩ ũrutani-inĩ arĩ mũndũ ũĩkaine na mũthamaki nĩ arona atĩrĩrĩ ndingĩhota gũtunya mũndũ ũyũ mũthamaki mũtumia wake atakuĩte muoyo ũguo koguo kĩarĩ kĩmũndũ kĩburuto no nginya kĩngĩambire kũra na nĩ mũthamaki na ena macinarĩ ciothe nikio ndenda gũkũruta nikio ndaiga korwo nĩ ũmũthĩ rĩ ingĩenda niĩ ngorwo nĩ niĩ Uria koguo arĩ threat nginya kwĩ mũthamaki tondũ rĩrĩ mũndũ mũthamaki arathana ambe oragwo nĩgetha ahote kũingĩra gwake na maandĩko moigaga atĩa mũthamaki nĩ anengeretwo hinya wa indo cio kana tiguo nomenyete nĩ no kuorota moro na irenya ũguo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Uria angora gwake ona ndĩ mũthamaki ndekũnyinamĩrĩra nĩ kũnjũraga ekũnjũraga ũguo akĩmenya nĩ eke atĩa na tondũ nĩwe wagayaga mbara na ita rĩa mbara akĩmenya ngũgũiga harĩa mbere ũthiĩ ũtamũrwo nĩ ita rĩakwa hote kũingĩra gwaku nĩ wanyita ũguo kĩarĩ kĩmũndũ kĩarĩ igweta na kĩmũndũ kĩarĩ gĩtarĩ guoya ithuĩ tugaga Uria na njĩra hũthũ no ũngĩthikĩra rĩ yarĩ mũndũ wa makagie Daudi arĩ mũndũ ainainagia Daudi ndarĩ mũndũ wĩ arafu menya mbire gwĩtwo nĩ mũthamaki metha-inĩ yake akĩbifriendwo nĩ mũthamaki kana arĩ wa opposition nĩ mũndũ ũyũ tondũ mũndũ wamba gwĩtwo nĩ mũthamaki githĩ ti makĩgeithanie
nigetha tikire gu support muthama bagaithania migomo egithira akirwo nawe nigetha andu mone twi nawe uthie ki bara-ini no muthamaki ni arahingarirwo akamenya ni mukaguo ndorete uguo ndari mundu muhuthu uguo uria ndukamuhuthie no tuyo le guko gwitũ bũrũri wa Kenya uria guku ni gute aya tukirore verse 3 magithiũrũrũka mũkarithiũrũrũka na ni guthiũrũrũka mũkarithiũrũrũka andu anyu othe aita mũrithiũrũrũke rita rimwe naguo undu ucio muwike matuko matandatu tathikiri uge kamaraini gaka tathoma kamaraini gaka na athĩnjĩri Ngai mũgwanja magatongoria ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro mũgwanja mathondeketwo mahĩa cia ndũrũme amen naguo mũthenya wa mũgwanja mũgathiũrũrũka itũũra rĩu maita mũgwanja nao athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro macio mao nona no ũrarĩkĩrĩria nĩ mũthĩnjĩri Ngai mena macoro ma ndũrũme andũ aya na andũ anyu na andũ aku mathiũrũrũke maita matandatu no mũthenya wa mũgwanja rĩ mathiũrũrũke itũũra rĩu maita mũgwanja athĩnjĩri Ngai makuĩte macoro ma ndũrũme marithiũrũrũke maita mũgwanja na rita rĩa mũgwanja rĩ hĩa icio rĩ tũrumbeta tũu rĩ twanĩrĩrio mũno na tũgambio mũno nigetha itũũra rĩmomoke nigetha wĩra wa Ngai ũrutĩke uguo nĩ tũrabatarania ũndũ mwerũ nigetha itũũra rĩrĩ momoke rĩ nĩ kũrabatarania kũruta wĩra mũthenya na ũtukũ na rĩrĩ ti ihinda ona rĩa ndungata cia Ngai gũkoma njikano wanyita nigetha ita rĩrĩ tũraingĩra thĩinĩ wa rĩo rĩ Ngai aigue tha netĩkĩre rĩũke moko-inĩ makwa Ngai aigue tha netĩkĩre rĩũke moko-inĩ maku tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda gwĩka nĩguo thĩno ya Ngai rĩ na ndigũkũhitha na ngwĩrĩre haha rĩ niĩ gĩthiro wa nding'ũri rĩ nĩ ngũmĩhunjia wanyita na gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa wĩra wa Ngai tũtirutĩte wĩra ona tũtikoige tũrĩ arutu tũrĩ twĩkĩte twĩ bafu mwarĩ wa ithe witũ tũgĩthamba tumagare tukahunjie nitwanyitanira tondu undu uria Ngai aharĩrĩirie ni undu munene gukira uria turona undu uria Ngai aharĩrĩirie ni undu muritu gukira uria turona na he andu akinya ngakwira atiriri ukehehera tondu ikagia ngudi ta nguhura ki ndetiguo uguo ri gatagati-ini ka maundu maya mothe ri guthiururuka ni tuguthiururuka tunada inada iria ngabi ni tukuhuha mituriro ni tukuhuha no ici thingo icigiragia tutwikanie na guku tuhingiirwo ni gukuhinguka thiini wa ritwa ria Jesu na kiria kiri na hinya ruthingo-ini ruru ni uhoi wa mihianano kiria kigitete hinya na kigite gikoneka ta gikirumu ni roho wa maheni ni roho wa waganu macio maundu mothe ni mekumomoka na macoke kusimu na yothe ihinguke kuria ihingitwo matura mahinguke kuria mahingitwo tondu uguo niguo iguru riroiga the ihinguke andu aya monage visa na njira tare ya kuria ciuria nyingi ta cia mataneti nigo njigua gukirwo mahuthirio mionere ya maundu na mimagarire tondu Jesu uria turenda kuhunjia niwe njira na niwe uhoro uria wa ma uguo akorwo niwe turenda kuhunjia thi yothe ngendo ni ihuthe kwende ndekiri uguo ngukuhe rugano na my brother na my sister my brother uria wi thutha wakwa ri gwituikania kuya passport na ndakuhete rugano ru na magikigera njira iria magire na makia passport ngirwe hi njira ni nyoneku ya kuya passport no mundu arahakana na ngiriko ngimera tore Ngai aturaga muoyo ngoya gutari ihenya na ndikahakana makijira Kenya of today it's very hard kwa munyaka mwega na kirathimo kiega kia bururi wa Kenya ri Kibaki akigia wathani-ini
maundu macio mothe makihu ndari wa mbere Kibaki ingira wathani-ini guthii Nyayo House na kuihuria passport na kuheo passport na njira huthu na 2,450 ona ni muthigari ndamenyire wa gwitu ikinu wathekiria kinjira riu ri guku tugathirwo ngimaweto we wa gwitu ntuingira haria tunywe cai anyita o ucio Ngai wahuthitie ri no we ukuhuthio no muthi ona mahaki maria mari kuu kwa passport yo no muthi ri na makwa officer ri Ngai ni ekumomora na kuri andu megute wira na kuri andu mekubutwo wira tondu tithwe ni Ngai uguo mundu ni eme Nimenye. Okorwo niwe kihingo gia kugiria wira wa Ngai uthie na mbere no nginya uthengio hau no nginya muthengio ihingo-ini icio Mafirauni mathengio mothe na thingo icio mwikirite na mwakite ati no nginya mahaki no nginya imomoke mukiendaga na mutekwenda no nginya imomoke tondu Ngai uria turari uhoro wake ni Ngai wi muoyo ino Jesu le twaragiriria ndakuite oimire kaburi-ini muoyo uguo ri tondu ni weri ndugitikie thingo ni ikumomoka githi matiro mari thiururuke nginya thigari iria cirugamaga barabara cire ihingo itaiganagwo ni mishara ya uria Jesu oigire wira woni gwiti a Kenya mahaki na reme barabara hindi twathiaga Eldoret uria mutumio mwathaithanaga arutite kana akanyitite no kana muthuru agikaine ni karwaru no ni kwirirwo ha mutingikira mutari na 5,000 anirikana ona ni manjirite na bishop no ukuruta koguo onacio me barabara no ni ungemera atiriri ndamerire ndikuruta na ndirutaga nginya cio me barabara mahaki macio ri ihingo icio ciothe ciekiritwo ri to ciekiritwo iguru ria mukenya uyu ciekiritwo iguru ria mundu uyu wa Ngai ihingo icio nigetha ndakahota kumagara kahunjie Jesu Kristo amo makekirwo ihingo matigathi mabiashara amo magekirwo ihingo matirahota gutwara ciana cukuru ni ihingo koguo nginya thigari icio ci barabara na icio ciriega mahaki merire magaruruke maga Ngai atwehererie Ngai ni gutwehereria kena tiri nigetha wira wa Ngai to no nginya wira wa Ngai urutike na no nginya Muisiraeli akinye Jericho guherukano rumwe whether they like it or not lo ifuku riri ona korwo gutiri mundu twiragwo ni aguthirwo ni ihiga ruthingo rukimomoka ri kwari rukungu rutari rwega rwa mwako cio kimomo andu othe aria mari kuraihu na aria mari gukuhi ni moririe niki kiria koroni kwari kiria ni ngioirwo ni ruhuho runene na ruthingo na rukungu runene rwa mahiga mau na ndoro ria yakite na thimiti ria yakite uguo thi ni yamenyire kuri undu wekika Jericho matura ni mamenyire kuri undu wekika Jericho athamaki ni mamenyire kuri undu wekika Jericho uguo noguo gukumenyekana ni kuri undu wekika thiini wa thi ya kiroho tondu kuri andu mambia guthengio na wimenyerere mundu na mwari wa ithe witu ndugakorwo wi kihingo wira-ini wa Ngai ta Kaburu aria matuire magiaga Israeli miaka yothe 430 naguo ihinda ria Israeli moimire bururi wa Misiri Ngai ndarekire matigwo mari muoyo Ngai mandiko moigaga gituma miri yawe sink iria-ini thini wa Red Sea morire ku iria-ini tondu Ngai ni Ngai na barathi iria ciao koguo Ngai arotonya even bururi wothe na bururi wa Kenya mabururi mothe maria Kenya aya mari Ngai atwehererie barriers niguo acio marugamite maranyiria tuingire Jericho niguo Ngai aromweheria Ngai amathengie na riu tutikunyitirira andu aya gani hindi riu turera Ngai amathengie na Ngai amomore maga kwirira magaruruke tondu Jesu ari na gitumia kirathigari nyuiganagwo ini mishara yanyu Ngai ari na gitumia kiuga thini wa Genesis 20 ni Johana Genesis 28 ni Johana jugani Jesu Deuteronomy 28 akiuga ndirathimaga wira wa moko manyu Ngai ndarathimaga wira wa mahaki niguo wira wa mahaki ndirathimirwo na tondu urahakwo nigetha uhingiririe mutumia ucio mukuru ndakoe gataitu ndigake urahakwo nigetha uhingiririe
ma principal na matiurugwa magaithenye ria Satan ma principal maingi magiaga muno single ladies ma principal arume we single lady no ngikorwo wi mweru uthio twara mwana waku no nginya urege ndogo na principal nigetha age kuigiriro igenyo ni meguthenga thini wa ritwa ria Jesu nginya arimu ni meguthenga ukuririkana kundu John ari cukuru tutigutira tukigweta principal cio ni atugiaga muno akigia na spirit ya jealousy tondu wa John na ni atugiire muno Didi kwiraga rimwe ni ndathie anitesire no kuririkana tamu yo twarihire tamu yo tukiriha 18,000 chiri 18,000 obesa nyingi 18 kanona ngani chiri 24,000 twariha akimui after the following week makimuigata akiheo suspension ya 3 weeks atine nia wetu grupu ria ina waganuri ati kamwana kau kamwe ni koririo weri urenda kurikurutio koririo urenda kurikurutio grupu ino akiuga John uguo tu John akiingatwo tonenda wiki thatu tugiikara mwana dana thoma nyingi tugiikaraga tugicoka wiki ono rikanaga twathire nawe thiku ithatu agatwita agatwira tukinye 7:30 rucini tukauma Nairobi ginya kou no menya ni kilomita nyingi tugathi tukamukora ingi maita matatu ndatutigire hau nja wiki yo nyingi na ningi ambiriria ngari ndirora uma rucini ona ndiahunjagia haha online neguo gatenyera kuo no na twikite baria principal atwikite baria ithe ndikwira rucini rumwe ndathire nduite matua umuthi ni ndaigania ndekungia na ni gukorwo muciari wa muthia kugio ni kiria ni principal no menyeterere ona deputy principal ari gay ni endaga John John akimwira ni ndi muhonoku na ciaria ko ni manganagio horo wa gay riu rumena rukiongerere riu ni wega kwira ndu horo ria wiho riu rucini riu ndathie tugithi ndikarite tu thutha ngari-ini rutwari na Ruben na Juni nini nduigite umuthi ndiratiga mwana wakwa cukuru ino no nani guku ndakariria muciari ugi nginya wabici yo na rikana ni kwari mwarimu mutumia wa pastor ko na riria ndakinyire cukuru ngimenya Ngai akindeithia ngikinya even 30 minutes before time iria hete no hinde time ya kinyiro imiria githi ngigerie kumukinyira akinjira no amba gutenyera handu na ni kuro ithi dikura ni kunjuriro njurire ndageria ona ni secretary wake ndakinyagira undu cio no wanjiguithirie ruo muno na hindi yo niwe unjitire ngaima ginya Nairobi ngathi no gakinya kuo gakurira na ndacokaga na ihenya niwe watwikani agi wira muiki ona kwendia tuhenetie ni etone president na ni maheni kugu ni ndamwiriire hau ndaigeire hau ndakaherithio ngi neguo ngimwira ndukanyarira ngi ngimera nengera indo cia mwana wakwa thi no gutiri ngimukanyarira ngimwira ndikwerekeria ruo ro gwi ciana cianyu no inyue Ngai aromuherithia ithe tujoka kwirwo ni mafutirwo the akinyitwo na mahitia koguo no ture wi baria ona thini wa mathukuru ona handu hothe ona inyu to acio tuturariria ona ithu no tutwike baria koguo mundu othe ramenya ni ndugamite ndi githuki kia kugirira mundu gutonya ehera Ngai atana kweheria Ngai atana guthekia tuingire thini wa verse 5 na gwitwika atiriria makahuha hea icio cia ndurume na mugambo muraya ndamenyo muthi mugambo iragwo ni muraya ti munene na inyue muigue mugambo ucio wa macoro hindi iyo andu othe makianirire rianirira inene muno na ruo ruthingo rwa itura riu ni rukagwa biu rwa raganethi o hau ruri nao andu othe mundu o mundu atonye itura athiete na mbere o kuria arorete amen no igwa ni thutha wake
wa kugereria nĩ thutha wa kĩ wa gũthiũrũrũka nĩ thutha wa kĩ wa andũ aya kwanĩrĩra ũndũ ũrĩa marenda nĩ thutha wa kĩ andũ aya kuga rũthingo rũrũ nĩ rũthengio ona ithuĩ nĩ twĩrirĩire gũtonya kuo thĩinĩ nĩ twanyitanĩra ũguo nĩ thutha wa kũruta wĩra nĩ thutha wa mũndũ gwĩtaũkwo na kwĩmenya ũhuhe coro na wanĩrĩre mbari ĩrĩa ũrona mbere yaku rũthingo rũrĩa ũrona mbere yaku nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria rũthingo rũrũ na nĩ ihinda rĩa kugĩrĩria rĩa kũhuha coro nĩgetha rũthingo rũrũ rũgwe we ũtonye tondũ nĩwe ũhingĩirwo nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ta matangĩgĩa kĩndũ nĩkĩ gĩtũmaga wone ta ũtangĩkinya level-inĩ ĩyo wonaga mũndũ ũcio ũngĩ arĩ utahakanĩte kana utaiyĩte menya no ũthiĩ kũraihu mũno ona gũkĩra ũcio ũrona bata nĩ ũmenye mũnyitĩre waku wa coro na mũhuhĩre wake na nĩkĩ gĩgũtongorete tondũ na nĩkĩ gũtongoretie kwĩrirwo nĩ athĩnjĩri Ngai makuĩte ithandũkũ nĩguo merirwo harĩa makuĩte ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩakuĩte kĩrĩkanĩro koguo angĩkorwo ũtongoretio nĩ Ngai ũndũ-inĩ wothe ũtongorio nĩ Ngai nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa ma amen kiugo kĩa Ngai kĩama athĩnjĩri Ngai arĩa ma na wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩama kĩa Ngai mũtũra muoyo koguo hĩndĩ ĩyo ũkĩrũgama ũkĩarĩria itũra thingo icio barriers icio ci mbere yaku ũgĩtuanga mĩnyororo ĩyo mĩtĩ ĩyo ya ngingo wekĩrirwo ũrĩa Isaac erire Esau ũkĩmĩtuanga nĩ ũramenya atĩ ndĩ mũtongoria nĩ kiugo kĩa Ngai nĩguo ndĩ mume thutha nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩ mũtongorie nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩ mwena na nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩ tũtina Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega toiga Jesũ arĩ mbere yakwa Jesũ arĩ thutha wakwa Jesũ arĩ mwena na mwena mũrĩithi mwega wow amen Bwana asifiwe sana amen gwĩciria andũ aitũ no tũranyita na nĩ ngeragia gwĩciria bishop ũhoro wa ĩtagwo mĩtũrirũ nĩ mĩtũrirũ mathondekire macoro mathondekire macoro merirwo ciahe ndũrũme cigana macoro macio mathondeketwo atĩ macoro mũgwanja mathondeketwo na hĩa cia ndũrũme hĩa cia ndũrũme atĩ nĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wa hĩa ici cia ndũrũme ici mũgwanja hĩa ici cia ndũrũme ici mũgwanja rĩ gwĩciria ndũrũme cia hĩndĩ itiarengagwo hĩa na ndũrũme cia hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciarĩ ndũrũme original cia kũrĩa mahuti ma gĩthaka na ndũrũme cia hĩndĩ itiaheagwo bureni nĩ nyeki ciarĩ original ona hĩa ciarĩ original no hĩa icio ona mũthio nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ithondekagwo rĩu ngageria connect hĩa ici mũgwanja na tũhembe tũrĩa thĩinĩ wa Revelation tũtembe twĩtagwo tũtembe nĩ ona no harĩ ũhoro wa hĩa mũgwanja thĩinĩ wa Revelation tareke tutige kwaria ũndũ tũtoĩ ngona Isiraeli aya angona athĩnjĩri Ngai aya nĩ mahetwo guũrio mũnene mũno Ngai nĩarĩ marĩ thĩinĩ wa Ngai ona nĩ ndona ũguo to nĩkĩ gĩtũmire Johana harĩa twarie tũtembe tũu na coke haho gũciarwo nĩ hĩa mũgwanja hĩa mũgwanja Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ mwĩhokeku na mathi kwarĩria rũthingo ihiga rĩtaraigua na ihiga rĩake wega tondũ thimiti wa hĩndĩ ĩyo rĩ ti ta wa rĩu no menye woli ĩyo rĩ merirwo mamĩarĩrie o mũthenya thikũ ĩmwe o mũthenya rita rĩmwe maragĩria woli ĩyo o mũthenya rita rĩmwe koguo kwa thikũ ithathatũ marĩ maita matandatũ
plus the 7 times iria merirwo maita maria mugwanja merirwo thiko ya mugwanja koguo maire maita mugwanja maita mugwanja plus maita mugwanja iria tigugioka 14 tondu o thiko matuko matandatu momerirwo rita rimwe plus thiko ya mugwanja makiro makoiga maita mugwanja 7 times 7 sio 7 times 2 ni 7 times 7 uguo na ruthingo ruto rwa gukorwo ni rwehitie rwari na waganu muingi wari kuo tondu he hindi Jesu igire mundu no akuhere andu moragia kana murwa wa ngejihia majihia maigana ngimuohagira ni maita matatu Jesu akimera to nginya maita matatu no na mungihota maita mugwanja thutha ithaa riri rimwe riu ngarora ngona atiriri uguo mathiururukaga Ngai ateithie point yo ndikekura uguo marithiururukire thiku ici magathiria mbere na ria keri na ria gatatu na ria kana wa mbere Ngai nyendaga kuona kana ni andu manyitaga instruction ni andu magitikira gwathika ni andu matekunoga na ni andu menokiririria to ni kindu giekagwo muthenya niguo na Ngai tondu no marafuatithania na Ngai tondu no protocol andu agwicire no haria tutataririo no matiari ati otha iria marienda guthi ni na mathaa maria mathiaga niguo na niguo muthenya ucio no nigetha matikae gukorwo atiriri makiambiriria ri niguo nake George Kiari arauga ati nani ni ndoka no nyita ati jereiro kana ukaigua nake Teresa wake akiuga atiriri turio hamwe ngoro ni miritari hamwe inywe ni tukuhereria twakinya muhoere nake Merirobi akaiga atiriri shuku neke nyambe thomithie ati wira mbere na Kekezi akauga bia inye juice unaona mari na andu cio mari na uru kwi maundu matigite nikio ureigwa mucireiga ati andu eri makihota gwithi matarikari matingihota koguo niguo gukaga haha ngona atiriri ati andu aya hari undu uria Ngai ekaga nao niguo tugacoka thiini wa ibuku ria Revelation ukaririkana araika aria mugwanja merirwo matonya tio mundu oimire nyitete bakuri igiri bakuri ciothe mugwanja koguo ngitara maita araika cio makuite bakuri cigana oguo koguo gutoma ikuite bakuri igiri those are 14 koguo niguo nguonaga ngugeragia kurora ngona atiriri Ngai atuteithie na turirikane nigetha tutikae gutwika andu a thiea nwanyita thiea uthenge na kuhuthia kunyara na kuhuthia na riri na gwikira maundu maitu mbere ithue mbere tumenye ni Ngai wa mutaratara ni Ngai oiga komba mundu thairia mombire ndaugiria komba rucio na ni umenyaga Ngai akiumba mundu ndatigirie wira akiuga ati sandpaper ngahura rucio arikirie wira wothe koguo Ngai nake atuteithie nigetha mundu agetua matua ndagatuike mundu wa riri rucio ngokirira tene niguo rucio ngokirira wira ucio ndiurute wega ndiuthondeke wega tukorwo twibangite na andu ani matwiritie makamenya gacira karia maragerera ndonire ihoya ria ngwataniro ri niritumaga maundu manene mekike na andu kunyitana maundu manene mekikaga nyondo andu gwika ate kunyitana kuhindi ndakuheaga rugano kuhindi twathire mahoya na grupu yeho thigutinda ngimagweta na tugithie mahoya mathiko hakuhi 21 kuria twathia ku break era githuraire gwikorwo mwene kuori nyeigite kibisa gia kugathiriria o kambuni imwe ria bururi-ini wa Kenya muiritu si half naked naigua ni kalenda bia hetu ona ndari na rugano tuingira ri ni mbica ni ya ndungire na ni marorete ki iguru tono ndaki matongoragia by then ndenda gukwira atiriri tukiuga tuhoe nigetha tu break to tutiari na hinyari tuonire kalenda ya hurutwo ni ruhuho
tukiamba kwirorera ikihuruto no tutiramenya ruhuho ruraingirira ko tuonire ata rurangirwo hau ikigwithio thi kiria tuonete na maitho kingiguciriria maitho kigiria Ngai agocwo ri Ngai agigithengia undu ucio ni wa makiria andu muno tondu nginyo na amwe twari nao mahoya ni morire makiugo cio ni urogi tondu kuri undu tangite Ngai akireka kalenda iwe tarurangwo akimitaruranga na akimithengia no tuingira ihoya-ini gukigia na presence ya ndito muno na Ngai akinjira na mugambo ino niyo ndigano yanyu na andu aya mutire hamwe ngirigwo na andu tuturite nao ri twaga gukorwo twi hamwe nao niki agana ni kumari na kuma hindi iyo ona umuthi na ni miaka ta 14 ndi ndamona ati ino ni ndigano ndarehe yanyu na andu aya matiranyita uri uroiga ona mwambata kirima ni maraho no matira mwikuraihu muno nao koguo ukwendwo andu mareka undu mukorwo muri kindu kimwe na ni witare kindu kigo giki ni hari kaundu ingihuthira andu mone tari pride ni kurabatarania riri mundu mwirefu emwe mundu spiritually very tareke tugia tirita wega kirathi kau gaku tukirathi tutu ni tuiganaine uguo na kangikirwo mai kaihurio ri na gaku kaihurio nduhacite uguo tukunywa mai maigana utiganu ri ni tondu ni ndiaga narua na ni nyua narua ndende duna ndani na noje kido magene wa ilimu no refa ya girathi neno nimo Ngai atuhe andu turi ngoro emwe turi refu emwe spiritually andu megutaukwo ni uria turoiga ti andu akanua tondu andu akanua ni mugutigithukanio nao ni Ngai nigetha waria mugambo andu aya makanyita uria uroiga na uria urenda ndio kuririkana na ngigutinia hanini uria Ngai ekunjiraga akinjaria na kigongona gia 44 anjira jehererio no yo na nirita ria gaka ria keri tukahoerwo ndu ucio Ngai witu ni mwihokeku andu muri arefu matariu nie ungenjira jehererio no guona ati ni kuonerwo no Ngai ni aririe Ngai ni aririe na Ngai ekwaria ni aria uguo ri Ngai atuhe andu mari arefu andu turi arefu emwe andu mekunyita ni arutwo Jesu Kristo ona maikara thi maguru-ini ma Jesu Kristo ni marutekaga na ni makinyire handu ni tondu wa gwitikira gukiririria magituika atomo magitiga gutuika wanafunzi hindingi magituika riu andu agutumwo maikurukirira roho muthe to ni magimara Ngai akituhe andu aria turi refu emwe thino ya Ngai ni tukumihunjia no ti andu gucokia na thutha na ti andu aguthima mbite githuri to marenda kuoneka mbere ni andu akwinyihiria Ngai andu mekuigua Ngai andu megwathikira Ngai tituwe ni ihinda ria kugiriria ni kugiriria ti ati murathie inyu mwerekeire ni ruthingo umenye Israeli na Joshua na thinjiri Ngai marathi kugiriria ruthingo no ringi ringi gukorwo kwina tho ingi nayo yoka gukugiriria we yoka kugiriria githire aroku arohi ni kuringana hindi twathiite ndigi twari Kawangware pastor ngekihoera mwatuko gietuka kuma tene twaugire handu hau ni hakwo gitiri kiu gitinekirwo gitaunjira gitagwo atia concrete yo gitike concrete kiu gitiekiritwo wega gikigia na crack ria gia crackire ni ukurikana muhunjio umwe tu wari thiini wa ahunjia Theophilus ni muhunjio wa Theophilus atiririo ni gi concrete kiu gietukitio gukimwatuka ati ihoya riake riria hoyaga ati ni gi concrete kiu kigwe gikuguthe mutwe ukue agikora na twikanitha-ini twi prayers na ni muhunjia witu mundurume no arahoya ati akahoya kigwe okwe na ni erite andu atiriri Ngai ni amuiguaga gikugwa gikungutha mutwe ngwe okwe riu ni guturuga atiri andu turia andu muri hamwe na ni mwana waku wa kiroho ni mwana waku wa kiroho na renda ngwe koguo ri ta wiciria andu tacio mungitwarana nao mutingihota gutwarana ni turabatara andu turia refu emwe
andu matareciria ta nyamu, andu mareciria ta andu, tondu ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu, na wakurana undu wi thiini wa roho mutheru ni gutaukwo ni githirira ithi, ni gutaukwo ni Reverend Rachel ithi, no ndunginitaukwo utari refo-ini ya roho wi iguru. Na gitiaguire kiria kiu gitiaguire mukire magikiruta wenyewe magithondeka wega na rio nie gitina kugwo gya kugwa agithama kanitha akiuma kanitha. So no bitajira ati nie ndemendaga ngue niki tigana nao na nie ndarora Jesu ikariria akiuga ati githĩ tu ũraturutire ahoire acio mamuiguaga koguo ri na ithuĩ ri ona nie ndihoyagira aria manjathikagira arafu na waciangire tukera Ngai amahonokie magakwirira eke uria kwenda gwika nao niguo na riri kirathimo ri ni kuri andu mokaga kwamukira ntonyitanira na nio marahoya oku na nio moigaga ameni nene no marenda uthi na njiri andu aya ihinda riri ti ihinda ria guka kuhakana mbeca ati wicirie wathii kugira kirathimo kwi Bishop John Githire wamutigira ngiri ni uguo kana waruta igongona ni uguo oguo oigue no nyite na waigua kamenya gitumi kia wiki atia oigue wona kamenya gitumi kia wiki atia wone ti mbeca ciaku batarite ti igongona riaku batarite tubataire ni Ngai ubataranitie kigongona-ini oigue kiugo kia Ngai mundu athome kiugo kia Ngai athikire kiugo kia Ngai niguo wathikitu wa kiugo kia na we tondu nawe raheana ciakwa ri ta kiheane ciaku githe mutiri mundu wahurire thimu mutungatiri akinjira ni uhite ni mwaki te pole sana ndaigua Reverend Rachel ahete beyond recognition ngimuria na ithuĩ ndarĩ mũrwaru ndekĩtwo ndakomete Aga Khan nĩkuo ndekagwo operation no ririkana ndaimono ikimahenia nĩ ciahotana ndaimono ikwĩra eraga mũtungatĩri ũcio eraga andũ narĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũtumia wa hakuhĩ mũno agĩthiĩ kwĩra andũ niho ũcio mwe mũmemerekia aiguire akiuga kũwahĩte kũ akihura thimu ni ndioire kweli akimenya akihura maita mugwanja akimenya ucio nima ahite build agathira niguo agicoka agikuhurira na none gikuo kiu kuri aracokire gukierekeria ketutigire hau Bishop akierekeirie ni aruaga bara cia andu ake tukehitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo amen na thiini wa rwirigoro mwaki wa roho andu aya tareke maigwe na manyite tukamahitha thakame ya kiria turenda riu kuwe ri ni kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni kiugo kia Ngai Ngai to ni atuteithi koguo Ngai ona arĩa meciragia ati ni through kuina ni through kuhoya you see na no mena mawaganu thiini wao ni through kurugaruga ni through gutongoria ibada aca haha ni gwitigira Ngai tuthome verse 5 Bishop verse 5 na nĩ gũgatuĩka atĩrĩ atĩrĩa mũkahuha hĩa icio cia ndũrũme na mũgambo mũraya na inyuĩ mũigue mũgambo ũcio wa macoro hĩndĩ ĩyo andũ othe makĩanĩrĩre rĩanĩrĩra inene mũno na ruo rũthingo rwa itũũra rĩu nĩ rũkagwa biũ rwaragane thĩ o hau rũrĩ nao andũ othe mũndũ o mũndũ atonya itũũra athiĩte na mbere o kũrĩa arorete koguo ni harabatara unity in unity we will stand ati mundu haria ithe ni ndirakomera ruthingo ruru haha ati mundu ndagacoka na thutha tukathi tutonyete itura koguo kuri andu makainuka mahutie na matione gya kuria ni tondu kuri andu magathie kugega kandu mangenga ni kuri na wandu magathie atiriri ni matirendaga ruthingo ruru momoke matirendaga ona matiramenyete atiriri wira uyu Ngai ni aurekereirie tau ko hindi tareke go example na Milka Gitau ko hindi Ngai ya minister ire ngimwira Milka Ngai anjira ona nona ndacokirie oigire uguo Ngai oiga niguo ngwika o hau gitumuhe mundu ungi ngania ndakwihora wa Milka Gitau to ni uhoro wari no theri Ngai anjira ona nona gutingĩhotekeka macio ri
he ndona ndu ni tofauti tondu muiguira na mutaukire wa andu ni mutiganu muno uguo nikio turetia andu a thauti imwe kugiriria ruthingo a ngoro imwe kugiriria ruthingo na kugiriria twerwo tuge kwa tutiritwo ne maugagiriria kwa gukoromera gwati ni rita rimwe meri matatu ringi kwa gukoromera gwati ni mauga ati thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murie Ngai roho mutheru kana mera go mauga Ngai wa Ibrahimu Isaka na Jakubu ni amomoraga ni rumomoke tutiure maugaga kogo kwa gukoro kuri andu no Ngai ni Ngai wa orders niguo kwa gukoro kwi mundu kerwa atiriri Ngai arauga atiriri ugiriria yu nake ukakuga mukihuthira bia rahuthira si uguo ni andu moimiranetie ngoro mwariero ario rumwe meciria mamwe tondu Ngai ni umwe andu matari na muku na rumena tondu na muku na rumena no rukugiria tuingire Jericho niguo na none Jericho niko kwari na gold silver na bronze kou ni kuiri na nicio turagira nigetha tuhote kuhunjia injiri no gutingeingĩrirwo kou gutingeingĩrirwo kou andu aya matari na urumwe matingeingĩrire Ngai ni mwihokeku Kamari-inĩ ga gatandatu thome nake Joshua wa Nuni agĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩrĩ oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Ngai ithandũkũ rĩu rĩa Jehova agĩta athĩnjĩri Ngai akĩmera atĩ oya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro na mũreke athĩnjĩri Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu makue macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme matongorie ithandũkũ rĩu rĩa Jehova amen ni kuri andu mendaga kurugama ithenya-inĩ rĩa athĩnjĩri matongorie no ti wete na ti wathure na ti wamure na no igua wegore ni aramera Joshua mũrũ wa Nuni ni aramera igakirwo irathĩnjĩri Ngai ũcio ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro oyai uguo na wathĩkire wiho kwinyihanĩria ri kwiho gũtĩana ri kwiho kuigua Ngai ri kwiho na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai Ngai aroteithie tuthome Kamari-inĩ ka mũgwanja nao magĩkĩra andũ atĩrĩ thiĩi mũthiũrũrũke itũũra nao andũ arĩa meyohete indo cia ita mathiĩ matongoretie ithandũkũ rĩa Jehova Kamari-inĩ ga kanana gũgĩtuĩka oro ũguo atĩ Joshua arĩkia kũhe andũ ũhoro ũcio athĩnjĩri Ngai acio mũgwanja magĩthiĩ makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme mbere ya Jehova nao makĩhuha macoro macio narĩo ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩkĩmarũmĩrĩra no igua atĩ nĩ macoro mũgwanja hĩa cia ndũrũme mũgwanja na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro no nĩ tũracoka o thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation o rĩrĩa nĩwaririkana araika arĩa mũgwanja tuhembe twĩtagwo tuhembe tũrĩa mũgwanja nĩwaririkana tũthembe tũu mũgwanja bakoriria mũgwanja cia marakara ma Jehova none andũ aya arĩ fulfillment ya rĩrĩ marakara ma Jehova nĩ makinyĩte itũũra-inĩ rĩu rĩa Jericho rĩarĩ ihinda rĩa itũũra rĩu nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa Jesũ aririe thĩinĩ wa Mathayo atĩ nakĩo kĩrĩa mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ awa nĩ ekũũmunya koguo marakara ma Jehova bakoriria mũgwanja maihũrĩra makinya mũthia rĩarĩ ihinda rĩa itũũra rĩu ng'aũrũ koguo tiramakania nĩ kĩĩ kĩohete andũ a Ngai mũndũ ũbuatĩte ũthikĩrĩirie tondũ haha marĩ mabuate tu because he's a God of instruction and oria arakuhe oria ku instruct no binyurumirire neguo weke akwira rugama ukarugama thikiriria Ngai uria we Ngai uria wikarire giti-ini kia uthamaki na nĩ Ngai agethana kuri andu maturaga kigongona-ini bishop andu matari athiki neguo andu maturaga tondu riri andu kuri andu mahunjagia dini nikio iguaga tuina rwimbo tukauga ngĩmahunjagia nĩ wĩiru na ngarari
no igwa ria ngi ngoro njega na ria ngi wendani amwe mesiragia ni mekuinyiririo kuri andu maturaga na rumena niguo na muku kuri andu matura na marakara ni uraiguire twahe handu turathire pastor ngi agitwira niyo ni my brother na ndajaragiria to ndathamire dini-ini ino ngithie kuria gwa kiroho ru tutieranagiria ona matinjira maundu mao na ni brother yes, ati ona akiingatwo kwao ingatire mwana ke mwini ngai-ini ria ithe no ni ririo hau no ngai akimuteithia githia kigura kundu kungi na agiaka ngai ni ru urucio rumena ru muku ucio kuri andu makoragwo kogu kuri andu maturite thini wa kiugo na matirarumirira ngai mekirire baria ni Christian wa tene muno but matiathikagira ngai nao ni aria meragwo atiri ni Isaia mekirire nda ciao tari ngai kiria kimatongoragia ni nda mekirire baria ya ngai yanda na ngai yanda ri ni weragia andu ona umuthi ngai yanda ni weragia ma archbishop ngai yanda ni weragia ma bishop ngai yanda ni weragia ma reverend na ma pastor na ma evangelist na ma apostle ngai yanda na ngai ino yanda ri ni baria agoro twina ngai yanda tutongoretie ri ona yo ni momoke tukwa thini wa ritore momoke ithenge tondu turatwaragiria mirimu na ndirathama igaturorogu andu ani tondu wa gwathikira ngai kuigua ngai na gwitigira ngai niguo matongoretio ni athinjiri ngai metigirite ngai niguo na Joshua because are a leader amen etigirite ngai mariria ruthiko rwa Jericho megoro eno rukigwa meciria maya mugambo umwe ngai ni mwega koguo no igua ni marumiririe ugu na macoke nao ithanduku ria kirikaniro rirumirire nao andu ari othe meohete indo cia ita magitongoria thinjiri ngai acio mahuaga macoro macio naguo mururungano wa aria mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova na wathinjiri ngai magithi makihuaga macoro macio twi thiini wa verse 9 na hanini hau kamuraini ka mugwajari nao andu aria meohete indo cia ita mathie matongoreti ithanduku ria ngai ni muhari ni 7 ni 9 sorry no ni gudigatire tucoke thutha hanini line ya 7 nao magikira andu atiri thiei muthiururuke itura haha niho ngwenda gonyite bi nao andu aria meohete indo cia ita mathie matongoretie ithanduku ria Jehova indo cia ita ni iruku iria turabatara ndagika-ini ino ti mbeca ni uthingu no theru no horo wa ma na gwitigira ngai andu mari akave na ruirigo rwa mwaki wa roho mari na ngai thiini wao amen ti andu ari ungiciria nio merirwo matongorie tondu shaitani ona mundu muthingu na mundu mutheru na mundu ino horo wa ma ndangihota kumwitiria kamuraini ga kenda niko tuma ndome ga kenda tathikiriria uigwe nao andu aria meohete indo ciao cia ita magitongoria athinjiri ngai acio nona ni meohete indo cia ita cia ngai uguo mari ta bodyguard magitongoria athinjiri ngai magitongoria athinjiri ngai acio mahuhaga macoro macio naguo mururungano wa aria mari thutha ukirumirira ithanduku riu ria Jehova nao athinjiri ngai magithie makihuhaga macoro macio nwanyita 10 nake Joshua agiathana akira andu atiri menyai mwanirire kana mureke migambo yanyu iguo ona kana kiugo ona kimwe kiume tunua twanyu ginya o hindi iria ngamwira mwanirire hindi niguo mugakianirira uguo andu amari ngwataniro muiguire-ini na mwaririe-ini matikambie kwaria mbere nikio onaga kanitha uria utongoragio ni diviners gutire roho wa ngai gutire tondu uria akoragwo agikuo ni kuri hindi ndathire kanitha umwe na ti ati wari wa diviners ni kanitha wa mutungatiri mwitigiri ngai no ugicera diviners magiuka makiuga matumitwo ni ngai magicera ria mbere na makiuga ni ndumiriri mekurehete ria ni uria mokaga magiuka ria mbere magiuka ria keri
to ni twathiaga mahoya ri mokire riu rita ria gatatu Sunday kwari kuru muno Eldoret na ni jua dore twathite na no metiki kanitha wari mwega muno kumbe ni ndei muno ciokite cithukie cinine kanitha ucio etago Reverend Dan ciokite cinine kanitha ucio yari giconoko kiuru muno ginya mamuoyaga no ne thigari cia Kenya cioyaga andu arume na guko muvuto iguru na ni atumia mamunyitaga uguo na no mwene kanitha ma toru nderigireire no we akorirwo amberie gutwira atiriri hoyai muno mutikai kugwa magerini atu ni ndirikanaga mugambo wake no uigire ciugo icio ithatu no rikirikia ria gatatu oiru ni ndamuoneire iguru okirigwo kai ngegeti uguo ndimwiroreire uguo ri ndiramenya kuri aria mokire kuri ni nao magiuka matuoe joe toguo yari giconoko tondu mahumburagia ginya atumia nguo kanitha wothe within ndagika ithano tutie kuria diviners icio cioimire oya ki to maugire mukimaka oya ki uyu riu niguo ngwenda kuga atiriri tondu riria kanitha wothe wina roho wa Ngai ndibati kugiriria aria uria kaugiriria haria ati Ngai araria Ngai aroiga Ngai ndaragia na andu eri thiini wa altemwe. He's a God of order. Aragiria mundu uriku umwe nake ucio ngi akehe umwe Ngai arikia kwaria no uyu agataura oguo na riria na Ngai ni atiaga voice yake na tuthererie terere hau na Agnes Kimani tuthererie watwarirwo kuwewa uyu tondu oya pastor wanyu ehare iguru ri ni riu no ne grurite pastor witu tondu ni igire hoyai mutikagwe magerini afu ndakoretwo ndashia na Reverend Dan ngimwira iroto ithatu ndarota ngimura Ngai ajaririo no akijia tuhoe munajitaga maidota nginya umuthi uyu kijira mai ni ti pastor ria gwiraga waririo ni Ngai agiuka ria ndari na mutungi wa mai ria waikarire gwako mutungi wa mai ariria njirire Ngai ajira Eldoret aikarire mutungi wa mai ndiakunikite ndugeterere wiru kukungi uria hanye kayero murathima make pastor uhoro ndakwira riu niguo tuoirwo ni ndigikwira to ndekorire no ni hau ha my aunt tata witu hau ndekorire hau mwena uyu ungi no gwicire no magego monekaga ni rukuku uria twahanaga kuguru ri ndukina mbeca cia gutonya boda winuke ni wikare hau riu tugitu ukarigo ni guikuruko kwari giconoko ni kuririkana na njera-ini ri ni kuri mokite matumitwo ni kanitha umwe uri Thika Road gwika tumiana omu athicirikana ni mbao mahuraga tondu ni ndirikana gwa muda muguthire ikofi ngeigua ruo ni uririkanaga ngimaruturura hindi wakawari wira ni kuigua waiguaga ndarikuo warikuo ukire itekaga no ni rita ndahika igua wega ndiarugamaga ndiaragia muno ndaikaraga ndaikaigire ngathi wabici riu ni ndari wabici ngiuka kwirorera niki kiwathina tondu mebangite eri haria uyu akiuga na uri akiuga wega na mokite kuga atia makiuga kanta cio ngina agiukira uguo noguo moigaga tondu migambo no ndimeiguaga ngimarora ndi kigongona-ini ngimenya ici ni mbara ngiharuruka ngima mathabahu-ini hindi o metana ri mokire mari atandatu magikinya hau mbere mbara iria mahuritwo ri mationaga ndamahurire ku ndetikirie hindi iyo ati Ngai ni ekiraga moko ma Samson hinya ndetikirie hindi iyo Joshua ni arugamirie riwa moigire uyu ni murogi gutukira
na nyubati kuhe kindu no wira ndagucocorire nĩ banjocorire no hatirĩ handũ mangũthire no maiguaga hita thitima ũguo nĩguo tũkwenda kuga tũmenda gũconora kanitha na ngĩra mũkireki ici nĩ ndaimono ciendaga kũndirwo nacio perpendicularly nĩ ndaimono na ici mũtihotana nacio tondũ nĩ nigũkĩte kũnina kana Reverend Rachel matiĩngĩũka rĩu kwanja mangĩgĩũka na rĩu nĩ nyongongereire kiro nginya cia kĩroho rĩ ndũkanetigĩre wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndangĩkorwo nĩ ũramenya nĩ Ngai ũgwĩtĩte ndũkanetigĩre andũ nĩ aritũ koguo nĩkĩo tũgũkaga harĩrĩ ha rwario rũmwe andũ mwĩroho-inĩ ũmwe mwaragia ũndũ ũmwe tarĩu ndauma njatha-inĩ nĩ wanjĩra wega wanjĩra atĩrĩ maũndũ marĩa ũkwaragia ũndũ ũrĩa warĩrie rĩ nĩguo ndamarĩirie Sunday na niĩ rĩ ndiakĩre online Sunday nĩtwanyitanĩra na maũndũ macio mothe waririe tiga ũguo na nĩ mawĩra wa ma nĩ atĩ ndiakwĩrire ũrĩa ndahunjia ona tũtiacokerio ona ndiathikĩrĩirie twabuataga njokagĩra YouTube-inĩ na gũtia Naomi ũcio wahũthĩrire nowe ndahũthĩrire Naomi ũcio ũhũthĩrire ũcio ũhũthĩrire nowe ndahũthĩrire ũguo roho wa Ngai arutaga wĩra ũndũ ũyũ na ndũrĩ njuku na ndũrĩ ngarari nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai nĩ wega kwĩhoka koguo Duncan Bogoda goke Kenya ecirie gũkaga kugĩrĩria kũu ũgĩũka kugĩrĩria kũu Duncan Bogo rĩ ũkorwo wĩ wa roho witũ rĩ roho nĩ ũtĩanaga roho wa Ngai nĩ ũtĩanaga no ndagoke kuga mbu nake Milka gĩtaugire mwena ũrĩa ũngĩ Milka igire harĩa no igua he magweta harĩ ũrĩa meranaga ndonire wĩ haha mbere haha ũguo ite cia mbere we ngimenya nĩ etore wĩ gatamba maikagia tutamba maikagia rapin ka white purple black ko heto ko gothetwo na muthuri niwe wakuĩte cumbi wakuĩte cumbi warĩ mũhuko wauka kwamũra kĩgongona Ngai aro maharagania acio meciragia gũthũkia wĩra wa Ngai na matũmĩtwo nĩ mũtungatĩri fulani ũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũkinyie hau tũmera nĩ atungatĩri mamatũmĩte no tũtigũkĩmũgweta rĩ tũtikũmagweta Ngai nĩ na mũtungatĩri ũcio no atwĩroragĩra na nĩwe watũmanĩte no na ithuĩ ndwakĩonire Ngai ekuo ĩni nĩ harĩa Jesũ oire rũthanju kana he ndaimono ingĩ itarabatara gũthekio ona itarabatara ũturie maruto nĩ gũkũgũthithania thĩ irabatara wĩhande ũratwĩrire Joseph Jacob akĩrathima Eliezeri nao Efraimu na Manase ahingũririe maitho Efraimu na Manase ithe akĩrathima ihĩĩ cia Jusufu rĩ Eliezeri nĩ wa Musa sori Jusufu ndahingire maitho tondũ nĩ aiguire mĩgambo akĩhingũria ritho nĩ huoneire hĩ baba ihoya rĩrĩa arahoya nĩ rĩhĩngĩcanu tondũ na ahĩngĩcithanĩtie moko atĩa ti kũndũ guothe ũrabatara kũhinga maitho mũno na mwarĩ wa ithe witũ kũngĩ nĩ ũrabatara kũhingũrio karora ithe nĩ ũrona kanitha kũngĩ gũtũkwo nĩ njũkagĩra ndũgamaga ceni Muguti Sibirauga give us a hint nderegete kũgũra rĩrĩ kanyama harĩ hawa cira tondũ rĩrĩ nĩ wega andũ metigithũkanie na atungatĩri aya tondũ marenda kũgũithia kĩrĩa Ngai ambĩrĩirie na maikagĩria thĩnjĩri aya roho maikagĩria towe ũranjĩraga ũrĩa itonga inyitanĩte anga nĩ ndakwĩra ũrĩa itonga inyitanĩte cika-adapt ahunjia moitũ nigetha magũkinyĩre na manginyĩre na magekũrwo maũndũ ma igũrũ mũno no nĩ ũĩ o matiramenya Ngai nĩ aguo rĩ no ũndũ ũcio tũkawaria ũguo agĩũka kũrĩ we ndiramenya nĩ ũmuonetie ũyũ ahete mbeca cigana ũna ũyũ ekwĩrwo ekũhingũrĩrwo kanitha na nĩ ekũgũrĩrwo macini ũyũ Ngai nĩ arĩtio rĩndĩ tondũ angĩkorwo tũrĩ a Ngai rĩ maũndũ mangĩ matibatiĩ gũtũhobanagĩria tũbatiĩ gũkorwo twĩharĩirie nĩkĩo ũiguo na kanitha-inĩ na kawango arĩa ingĩ kũiga kwahana ta kũigwo mbu ngaga ihoya ngera Ngai nĩ thengio ngarũgama gũgakirwo ndore harĩa mbu ĩroima tondũ nĩ meranaga ũcio nĩ mũrũi agathi
na nĩ wega tondũ rĩ nĩ ũkorio ndũkanerota mũthĩnjĩri Ngai Eli ũrĩa werirwo atĩ ndwĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩakwa gwĩ ciana ndwanjarĩrĩirie ndwagiririe ariũ aku matikagane kĩgongona-inĩ koguo nĩ wega kũriĩraga kĩgongona na kĩmenyererwo na niĩ rĩrĩa ndĩkuo rĩ maũndũ marĩa njugĩte matigwĩkwo matigwĩkwo na tikuga ndĩrĩ mũhonoku by then niĩ ngo ndĩ mũhonoku na we wĩ mũira ithuĩ to ndutĩre wĩra mbere ya andũ aya no rĩrĩ tũtikũnyararithia wĩra wa Ngai atĩ nĩ tondũ wa ngumo tũtigũconorithia wĩra wa Ngai atĩ nĩ tondũ wa igweta tũtigũconorithia wĩra ũyũ wa Ngai atĩ nĩgetha tũtikae gũthũkia andũ morire haiya andũ na mamenyaga andũ acio nĩ mathire tondũ meciragia no kũhoya maraho ithuĩ ndũririkana nĩ harĩ ũngĩ wokire akĩhaicĩrĩra ngari yakwa no ririkana o njatha-inĩ akĩhaimba ngari yakwa igũrũ ngĩmera ũyũ ndakamũmakie ndakagucio nĩ mũndũ ndoraga rũhiũ ũguo ngera Ngai nĩ thengio nĩ kũhe ciara ng'ima ici nĩ ndaimono na ici tirabatara rũthanju irabatara makobi aiguire he ciana thutha na he cia maitho oire kĩbeti gĩake akiuga ngari iyo nĩ kũgwa ona mũthĩ ndĩrĩ yagwa to yarĩ nake mũtumia ũcio arĩ na mĩtugo mĩũru atũgiĩte njatha-inĩ na kaĩ nĩ rĩagiaga arabu niĩ ndamenyaga ũkaka njũrie atĩrĩrĩ tanjĩra atĩ wagĩthirie ha hingo ciothe Ngai ndarekaga amenye tondũ yarĩ ndaimono yatũmĩtwo ati wagithirie nũkũririkana nginya andũ a njatha-inĩ akũ itũra makĩmũiga handũ makĩmwĩra nĩtũgũkuonia agĩũka niĩ ngoka ngaingĩra na ngari ataimaga ngĩti ĩkĩhingũrwo akaingĩra na none ndũrĩ mũingata nĩ kanitha ndacuka akanjũria atĩ wagĩthiri eha ngamwĩra ekũrĩa wabici agagũkora akangora akanjĩra nĩgua ndawa wagĩthire kengwire ndaimono ndukanetigire saitani ndarĩ hinya saitani ndarĩ ũhoti ndirarikanaga mũtumia ũcio ketũrore kiugo kĩa Ngai ame gũtinda magĩtheka haha tondũ warĩ ketũrore koguo nduka no nĩ wega ũmere tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai ndirĩ ndakũgũtha tũtirĩ twarũa haya verse 10 Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ nake Joshua agĩathana akĩra andũ atĩrĩ menyai mwanĩrĩre kana mũreke mũgamba yanyu iguo ona kana kiugo kĩmwe kiume tũnua twanyu nginya o hĩndĩ ĩrĩa ngamwĩra mwanĩrĩre hĩndĩ ĩyo nĩguo mũgakĩanĩrĩra ũguo maretĩkĩra authority ya mũthĩnjĩri ũkĩraimũ-inĩ ti iria kũrahunjio nĩ kũraimũ nĩguo rathioma na nĩ ndĩ kĩgongona-inĩ na nĩwe nawe wĩ kĩgongona-inĩ ũbatiĩ gwathĩkĩra mũnabii ũrĩa wĩho haya verse 11 agĩgĩthiũrũrũkithia ithandũkũ rĩa Jehova itũũra rĩu ithiũrũrũka o rĩmwe magĩcoka kĩraro-inĩ kĩao makĩrara ho 12 nake Joshua akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene nao athĩnjĩri Ngai makĩoya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova 13 ningĩ athĩnjĩri Ngai mũgwanja o acio makuĩte macoro mũgwanja ma hĩa cia ndũrũme mbere ya ithandũkũ rĩu rĩa Jehova magĩthiĩ oro ũguo na mbere mategũtithia makĩhuhaga macoro mao nao andũ acio meyohete indo ciao cia ita makĩmatongoria naguo mũrũrũngano wa acio marĩ thutha ũkĩrũmĩrĩra ithandũkũ rĩu rĩa Jehova nao athĩnjĩri Ngai magĩthiĩ makĩhuhaga macoro tũthome 14 na no igwĩrwo athĩnjĩri Ngai mahuhe macoro kũrĩ arĩa mena hĩa na kũrĩ arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa wĩra nĩguo koguo gũtiarĩ na confusion iyo nĩ mũrũmanĩrĩra kwega wake naguo mũthenya wa ĩrĩ magĩthiũrũrũka itũũra rĩu ithiũrũrũka rĩmwe magĩcoka kĩraro-inĩ magĩgĩka o ta ũguo matukũ matandatũ na mambe manyite haha tondũ kũrĩ andũ matũgiaga njatha-inĩ nĩ onete mathĩna maingĩ mũno nĩ mami no ririkana kũrĩ andũ mokaga kũregera kũu maugaga marenda gũikaraga kũu hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ bafu tũtiarĩ cioro tũtiarĩ kĩ koguo mathikĩrĩrie ti atumia arĩa moraga nĩ ũkũririkana kũrĩ andũ ona wanerauma kanitha coka gwaku ti kũra gwaku ati tondũ twambĩrĩria ihoya rĩ
ure gwaku muci ona kuri nderire atiriri na weri gwakwa ndukana cere uke ati wicirite ni guka kurara no aririkana to ni endete kurara rara kwene na ni mundumia wa kanitha ti utuike wa kanitha yo utuike ati ni urithia guthambia indo kwa bishop ni ciakwa ni theru ti utuike wa kanitha utuike ati we ni uri ukaga ri kuhurira bishop iratu Reverend Lecho ni andikite muiritu wa wirana ni arutaga wira ucio kana tigu ti utungata worimu ati turathire kwa mutungatiri turero tuikare thiku ya mbere na ya kere na ya gatatu na ya kana ngai araria tuinoke turainuka ni kuri mokaga makaregera kugamera githe nduri na muthuri inuka gwaku ukarore muthuri wona ciana makiaga ha kwihocia mamenyeru koguo na ti athuri aria moragira ma responsibility mao ndoya marutaga wira wa ngai magacoka iraro-ini ciao koguo ni wega tumere mundu athondeke kiraro giake ngai witũ nĩ mwĩhokeku haya 15 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ mũthenya wa mũgwanja makĩroka gũkĩra rũcinĩ tene mũno ruoro rũgĩtema magĩthiũrũrũka itũũra rĩu mathiũrũrũka mũgwanja o ta ũrĩa mekaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tiga atĩ no mũthenya ũcio wiki marĩthiũrũrũkire mathiũrũrũka mũgwanja koguo mũndũ oimaga gwake rũcinĩ kĩrĩko kĩega no igua nginya athĩnjĩri ngai mũthikĩrie mwĩna Pastor Dan na Pastor Karo na Pastor Maish Francis Maina na athĩnjĩri ngai arĩa metĩtwo rĩ nĩ Joshua rĩ nĩ maharĩrĩkaga na metwo makathwo mũgwĩka ũũ no ikarai gũkũ nĩ tondũ wa gũikaria kĩgongona mwaki wa kĩgongona ndũkahore na matuĩkaga soja nigetha gũtigoke mũgwakio mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ magatuanĩra koguo nao yakoragwo ĩngwatanĩro sorry tere yatuanagĩrwo nĩ ya Sekaria ithe wa Johana kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩmetaga ngwatanĩro ya afya we watuirwo niwe ũgũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ ũkĩcinĩra Jehova ofumba ihinda rĩrĩkũ ũguo nao no matuanagĩra koguo no arĩa thetwo ĩrĩa tungatĩri matuĩrwo rĩrĩ ti kũra kanitha ciana cigĩrage school fees kanitha kwanja ingĩmenya wĩ wa mũtugo ũcio atĩ wĩ mũtungatĩri na ndũragũra mũtugo waku ciana igĩraga school fees matũraga na briefcase na nguo cia gũcenjia inuka wambe ũthiĩ ũkahunji gwaku tauni na ithe ndũrĩ wĩra nĩ ngũrire nyeni nĩũgũrire na nĩcio twarĩa nĩtwarĩa ngima thaa ici na nyeni ĩni thiĩ ũgũre mũtugo waku na ũgũre nyeni gwaku wĩ mũthuri korwo wĩ mũthuri kamiri tiga ũkorwo wĩ mũthuri kĩhũngũ-iyo tũthiaga gĩthĩi twĩnawe nĩ tũthiaga gĩthĩi gũthĩithia mũtu tũgathondeka mbembe wega tũgethondekera wega na rĩngĩ tũgatũma Jimmy no Jimmy ti mwega nĩ agayaga Jimmy nĩ ani ũgayaga nĩ ani koguo tungatĩri Ruben nĩwe ũtagayaga Ruben ndagayaga nĩ atigĩrĩte indo cia kĩgongona nake agayagĩrwo nĩ kuria akinyie gũkũ koguo tũmere atĩrĩ nĩ kwaria tũraria tu atungatĩri merute mamenyage atĩ aya matungataga makainuka kwao mĩciĩ athuri na atumia makamenya tarĩu nĩ njatha-inĩ nĩ kũrĩ ga comfort zone keho ũrakoma gatanda-inĩ kega kũndũ gũtheru mĩrĩngĩti mĩega kwĩna maĩ mahiũ ma gwĩthamba ndũretio thabuni wokĩra ũkanyua ga chocolate ke hau no nyita ga comfort kau no gatũme atĩrĩrĩ wone Pastor Dan uma na ikuru mena Pastor Rufia na Pastor Karo nĩ kĩboko macoke kwao na mena Pastor Mũkuha ithe ndũraririkana nĩ kũrĩ mũirĩtu wokire akiuga arenda aheo mweri ũmwe tu ũkĩmwĩtĩkĩria akiona haiya kwanja mweri ũgĩũka gũthira-rĩ kwĩ hĩndĩ kamũcere gathirire akĩambia kũnegenia arĩa marutaga wĩra kũu tĩwe ndarĩ ya mũcere ũtarĩ nyama na ũtarĩ mboco nĩ reverendi woigire ngĩmwĩra tondũ wagwetire mweri ũmwe-rĩ na wagwetire mbere ya Ngai kĩgongona-inĩ ũkiuga nĩ ũkũmwĩtĩkĩria mweri ũmwe-rĩ reke athiĩ no hĩndĩ ĩngĩ tũtigetĩkĩria thikũ ikĩrĩte ici tuonire andũ gũtũgia nĩ megũtũgia na nĩ aregagĩra kuo no acokire agĩkĩinũka nĩ acokire koguo andũ mamenye guokagwo rũcinĩ tene kĩgongona kĩarokagwo rũcinĩ tene Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ti ũru gũthi kũrara kũrĩ andũ mathiaga gũthi mahoya-rĩ gũthi mahoya ũkarara kuo
ukainuka no ti gugithikura kuo ti guthi gutura kuo na wena mucie tau Pastor Carol angijira atiriri ndoka mahoya ndadithi kucigana ithatu githe ndwagitiga wabanga muthuri wega na twana angiuga nderwo nyongerere ni Ngai niiri ningumwira wina ma abocoke mucie uthii wire muthuri muiguithanie umwire ndenda kuongerera thikũ cia mahoya tondu uiguithanio niguo turaga thiini wa wira-ini wa Ngai koguo Ngai atuteithie ni tondu wa atumia aria muno makiria maturaga Bible study muthi ni Bible study rucio ni fellowship okianga niki no menye nio manungaga maguru kanitha acio atumia nikio tumeraga kaingi maruta iratu kigongona-ini gitu na kigongona giki Ngai agituteithia ri andu ni mokaga methambite maguru wega tondu wa magongona maria ringi Ngai arekagiriria kuri angi mari magonginya mundu ari magokuruta hakwo maguta ni ukuririkana kuri ungi watwirire ndare kumuthaga maguru no riu twatumire acoke gwikumuthaga maguru no uciaririe uria kuri aturirie atiri momwajika ati Reverend na Bishop na ndithambaga na warume mehakage maguta ni tuonaga uria mahunyukite mahunyukite haha teu rora na aftari na Jimmy mahunyuka mehakage maguta mundu ni ethondeke wega no menye mundu rumeri ndakire maundu maingi maguta mari misagura maria ma 50 bob kana 100 ri meguikara mwaka niguo tondu mutumia ndangi mahutie ni make tondu urathi nyumba-ini ya Ngai ri ndwithondeke age ni thogithi ndaruku twambiriirio ni thereti micuki riu andu mationaga tari ici mona tari fashion no ni wega indo imenyere imenyerero na thogithi tukuo tungi twa thiini tukamenyererwo utwita twakiri tukahurwo wega tugaikara twitwega no ti twita twakiri to ni tutujanjigi mundu no withambe na guku iguru no akorwo he kihera kiraumana na thiini tujaji tumenyererwo twakiri sawa mwigo menyere twakiri na tariki andu mwire Musa eririe andu metherie makuhiririe kigongona makiaga kunyita ni turaria maundu maya ni tondu wa muthenya wa Friday oguo nyite na he muthuri mwanjite no mwaragia muhitukite no mukoragwo mukideliver tondu hari uria mukoragwo mukiuga oguo ririkane muno umenyere twakiri umenyere tuthogithi ugoka wi mutheru koguo andu mamenye nigetha ruthingo bari eno yehere andu baumaga kwao muci mari atheru matiaroka matiatinda kanitha na mathithino niguo ati makiuga ati iroto mathiini wa ritwa riu ni kuri mundu ungikwira uma mahoya-ini thini ni kwira ni katizagiro mahoya ni ndihuthagira spray no kuri mundu ungiwa thini wa ritwa ria tondu andu aingi ni kuririkana he andu twathire atungatiri magiuka magiikara haria twari atungatiri mekirite nguo cia black ni uririkanaga hindi ndaririkana no thithino ni atomire toro mugwikarania nao niki ni thigino tu ni ngehera tondu nginya igoti riranunga thigino tondu andu meciragia andu aria me migunda matiri giko andu aria me migunda nio megiko nukaba ino mundu ria wi mugunda uraruta gicoro kia ng'ombe ri ndangiuka kanitha na gicoro ona ndacokagira nguo tondu nguo ria rutaga gicoro nayo ri ti wagoka kanitha na ti wagoka nayo riu andu meciragia ati kuruta nguo makaiga ati ndiri na giko na thigino niyo giko thigino ona mundu mutaburuke inuai moko manyu na iguru agwikirwo uguo na hau tubundithia andu riri uhoro wa manukato mundu gwitwo muthamaki King Suleiman ahuthiriirwe yo maguta maria manungi wega akiingirio kigongona-ini kia umaraya umuthi manukato maria maraithi na matari magoro muno ri mahuthagirwo ni diviners na ndakutariirie uhoro ucio uhoro ni uheaga no njugire ndio iguaga ni hari mokire kanitha guko moimite kundu kuraihu muno ange moimite itura ria Nyahururu na ange moimite itura ria Naikuru makiuga marenda kuona bishop tondu ni ndungata ni mahoyanagira na riri na magongona ma ng'ondu riria moire ngimenya Ngai akinjira mathii kioro kwihaka spray yao
nigetha wahuhia kiria kiu ri meke atia magutahe meciria magithie makihuhiriria ni kuri njega ciogoci wa Ngai na ni kuri ciuka kigongona-ini ciena rengo fulani niki ari wega guikaraga wiiguite nigetha ukamenya maguta maya fresh ajerie na muri ekwihakaga mothaka wake ndari no ndwe gukuite maguta maya mundu gwitwo ni mundu ritwe hakari ni ma uthaka wake no ni kuri ungi mu divine woka na spray ya guthukia riera na connection ile iko ya roho mutheru na ithe dia guthomithirie hau makihuhiriria magikangimera mutaingirite ri Ngai twambe tuhoe Ngai ndatherie riera riri neno spray mahuthira ni ndikunjihia makihinguria maitho iri mari atumia nawe magu ni ndia hingite acio nduhingaga maitho ndivaina ndukanahinga maitho kimuhoera koto wendia kwirire atiukire mutumia ungi mo ndivaina ndatumuhoera gikwira ndukahinge maitho ngikwira umurore agikora tumurorete uguo ndirorwo ni hinya tukimwira kiri guo giririo takiri na hinya so Ngai ni ateithie ndungata ici cia Ngai ndumethambage wega ugethamba wega ugekira tawakiri twaku wega ugatuhura ugatwanika na ugatuhura ugatwanika Ndio kujira ona he muthuri mwe waruta kawakiri gake na mufuto kaiga hau no muhete gukura aya na kama kuonio ndio wega guthomithia andu turorete igongona-ini na igongona riri rina Ngai igongona riri rina hinya wa Ngai rina utorania wa Ngai wimenye na witauko no menye bari yaku ni andu angi to ko bari yao ni giko ndakwira Ngai aregaga tukumare gugo kurathima ni tondu wa giko tondu riri egutuma muraiko uriku tigitanda-ini kihana giko arabu ringiri yukurikana gwi kundu twiriga guthi kwa mundu murwaru tukiremo nginya ni guikara ni nginya ni kuhoya ni giko tukimumia ja tukimwira atiriri Ngai atuteithie tuhoere ngari-ini no tukiaria mahindi ukire gia turute nyumba thiini ni giko giko kiritu kia grade mutikage giko kia grade andu aitu to ni kiuru giko kia muciarithanio tondu turorete utungata-ini muritu ni wega mundu na twire andu atiriri withamba ti thabuni ati huthirire bathing soap withamba ti spray no na to nginya ukorwo na powder soap even no ukorwo na thabuni o nginya wakiria liquid soap o amai na nguo hure na ithere ungihota gwithamba wega wigirie wega ndunginunga giko ndungikwaza na ni kwenda urikorwo na seminar riri ya atumia Rona tatriza mushume magatheka muno riu aya tondu ni koragwo imuteithie poni ni njugi atindi agitheka tondu ni koragwo imuteithie muno horo-ini ucio wotheru ni Ngai ri no theru waku ni wakiheo giotungata ri ndukigaire atumia aya ni magoka atumia ta ni mambe makrie umetei umarute horo wotheru kana tiguo no marute horo wa mutumia kwibanga ni ukandora gugutwara ni ngagukinya hau murango-ini no nginya unjire kana ni ugakorwo kuo ni ngakorwo kuo wanjitikiria no igwo reta atumia na ni ndikiri mutumia no nginya tuikario athuri ni itugi okay akiri wega muthuri arehete mutumia wake gikorwo githomo gia single mothers ungijitikiria ri ni ndire na thina haya ni no njitikirie ndi mahoere na korwo Ngai no etikirie undu ucio wite atumia ayo marute horo wotheru riu gikorwo i muthenya toriku tondu Ngai ni akuhuthagira na njira iyo ri maririo horo wotheru datari hari andu athire guthomithia handu gakurubu ga atumia na ni macenjirie na no amenya no mathomithirie nginya horo wa kapantilaina bishop ni makimenya horo wotheru ndutige kwari icio tha ici andu ni ndakani ndinjaragia uria kuri ni ndairwo ndige ni gutigandigaga
ukimathomithia wega na ngikena ngira Ngai ni thengi na makwiraga atiri umuthi uyu ni tukenaga tondu ni twaiguire tumeisha twakwenyi na kingi maigani amaga tugoka muno mundu tara na Grace Murakaga nini kumwariria muthomithi ai nginya Irene Mwangi aya thank you tonye thini wa tuthina riu tha ni thire Bishop Sunday na 24 ate na tutiriki riu tugwika atia twakinya maro kagarucini tene kana Bishop turiki to chapter ti verses nyingi cia tigana ni turiki nigetha tugoka na undu ucio tondu na twathie rucini tutikai roka niguo munene witu iguku Jimmy Kiongo na munene ucio ungi witu Karo mandi tukoragwo twi off rucini na Hawaii-ni no kiuma Tuesday ri ni tugoka no le meriro biruga babetu ako fine Josephine Wajo ni udete muno tutiri twarie kumarire waimire Kenya kaitwa mimi no ni asa mutimenanite ona nejira ngugeithie ni arari na kirathi na ni andumeire mbica cia make graduate na no gathahabu no kangenagia kare wandeheire Ngai akurathime amen ni andu aya ri nginya keciara gwi matiririkanaga muthe maririkanaga mamu no na Ngai ni aringire kiama wakeria na hathe yo kamutuye gikuthi yako ogite ona ni akwa die so akuririkana ndire kuria Ngai witu no mwihokeku ndeke inde mwire utheru ni wakeri hari Ngai ona mugu tondu guo andu muigaga na kanua ati utheru niguo wakeri hari Ngai ni kanua utheru ucio andu mahana tari uhonokio uria andu matuire uhonokio mutugo mwathani agoco no utheru wa guko ni Ngai ni wa gucerera tu ni tondu wa utheru ni Ngai ni wa gucerera tu ni tondu wa kwihaririria wega ugithie kumutungata ni andu ingi hau na matiko mari arwaru ni giko andu ingi na matiko makiaga kwariria ni Ngai ma example ya mutumia wanyandikite wira wa nyumba thia kumucerera ari jirani yako guku aikire mother-in-law wake ndendete tumai ndona Josephine Wajo ni ajira mamu na wa Manas amen Ngai akurathime na gwike wega turari ciothe Bishop hanini ndimere mutumia umwe na turagwo thaigi tutirora kamera mutumia umwe ari wanyandikite wira wa nyumba ni sister yake no wanyandikite wira wa nyumba ni neighbor yako ni thia kumucerera to ni ahire wikaro ithe ndikwiraga ria ndani na thina ni ahire njikare gwake niguo ni tuindugo muno nginya umuthi uyu ndukana nyarare mundu ririe thina-ini no umuthi uyu kwi handu ndatwikire uteithio muno agiuka gwikara kuria twikaraga niguo koguo ri akinjira ati mother-in-law wake tu wa tumai ndendete tumai niguo ati riu athia kanitha none ndarethamba ndareka kinania kurire kihera andu akanitha makamwamuka spi arijectagwo ni giko athi thibitari ndagitari iraremana nake ni giko ati muthinyu mwake huriro ni nasu makimuria atiriri we mamu wanyu gukwa ni stress tondu gutiri mundu ramucerera nginya mucii ni giko ni aratigire guthia kanitha no tutingiota guthi kumucerera ni giko ati agikara uguo akiuria Ngai nduhe uria gwika na matha uria gwira matha ati Ngai akimuhe ugi ati o hau agioka gicero ni mutumia akimuonia guthondeka thabuni agithondeka thabuni wa color pink uyu liquid soap agicoka agithondeka ajik agicoka agithondeka niki athondekire indo ithatu na ciari na to perfume agicoka agikira perfume agicoka akigura to bathing towel 12 twa white na tutauru tu sizes turia tuohagwo mutwe 12 agicoka akimugurira toni mutumia mutungu gitauru gikia white kinene akimugurira 12 agicoka akimugurira guo gwekiraga guo agurire weto ni andu arathime anjiraga no anine mweri atarera cokerere agurire ya mbere na akimugurira iratu agicoka kiuma na mwiritu wa wira guku agicoka akioya makeriana nasi uria wa kuria njuke ngwe thibitari tuthi nawe kuma miwitu
umwire uria ngukwira mathie ri no yatumia koro matire maundu naso cia mwikire turo uguo kimwira ati riu ri akimugira tunyamu twa guthima na kanyamu ga guthima guoko to ni ndagitari na ni naso na regaga ginya kunyua mai ndakwira mai moimire gwake na mitungi agishamukia mai akimapak mitungi ya 20 liters agithina mitungi 5 ya white akimutwarira ngirathi na dispenser uguo akimwigira hau ndagitari akimwira riu ri thabuni ucio wa liquid akirwo uyu ni dawa na dawa endaga indo cia kuma na nja endete bururi wa America muno akimwira ni ndereirwo ni ndagitari turetirie dawa ici kuma America ciuke iguthu no igwa cucu aturaga ndarauma hari ari na ni giko akirwo thabuni uyu ri wikarage nyumba igithiki akurangi indo icio nguru gwituika ciumire cirutwo ona gitanda igwa kiumire America na ni kia mbao na ni ndagaida nake no magegani akirwita de kiumire America mirigiti no yumire America indo ciothe nguru ikirutwo gwikirwo indo theru riu ciocio akirwo dawa no ri ndagitari cia America ciugire wikirage mai ni ndiakohe cia Kenya gukumbura ni Murang'a neguo ndagitari cia America ciugire wikirage mai ni oguo na gakirathi gaka agicoka kimwikirira kimuthondekithiria ndeto ni gurigagwo niki no kamikie mai ni ugekumutha wega arafu agithondekerwo handu mai no riu ndengikirwo shawa agithondekirwo handu hari kuigira mai agekumutha wega akirwo nayo dawa ino irenda withambage maita mau matatu ugithamba rucini wokira ugithamba kiria thaa mugwanja no githamba hwaini ugikoma na dawa ino ndirindo gacenjia nguo icio nguo ndagitari America marugire gacenjia nguo na nguo ici tikana hurwo na thabuni ungi ona wa gibandi na kihuragwo na thabuni uriku o America dawa ino na ndakwira riu ni miaka igana gucia ni 3 kana 2 na kindu cucu ni njiriga guthii ku anyorokete cucu riu akiambia guthera nginya umuthio etotoragira atumia athie ku nginya maguta maumaga guku gwatuika riu magacenjio gibuyu riu mutumia ucio aguraga akecenjia gibuyu akamutwarira ni hari ka getagwo ka jellican karia gapimaga maguta takare tkoragwo nako akerwo ciumini ndagitari cia America ciugire irio cia kwithimagirwo magu tunindite maundu ma America koguo we eraga andu nginya muthe ndithambaga na ki na mai ma America ni monyuaga ndithambaga na mai America nguo ciakwa ciuma tondu acitumithagĩria guku o agithira igia 45 agacipaku wega ni cucu ikira nginya mugathi o nguo na mugathi wayo na kiratu kiayo none ni turafa na rigi kwa ukoro makorobosta mama Musa akatwarirwo koguo utheru watumire cucu acenjie murimu ndakoragwo naguo koguo utheru ri niguo nike nake ambia kai akiambia kumuhuthira niguo ni ndakorio na hindi ya njiriga ku uri njaragiria maundu maingi ma Ngai na tukihoya muno na Ngai akimuthira na njira nene koguo gikori ona mutumia ucio wa muri uri ni mutumia ni atumia ariega to ni endete mathainuro wake na akimuteithia ati oguo Ngai amurathime amen utheru ni mwega uguo ni tuguthondeka uhoro ucio wite atumia aya atumia ni mugoka ngamurehera thabuni wa America ona tugwitia Josephine wa Njoya thabuni wa America tu akiri tu ri twakumenyerera ndeto ri na tuli tumenyererwo abu gitiga gukigura twara yithi no tugura twara yithi twega we okay ai tukirikiririe 16 now 15 so 15 yeah tukirikie by that shigena he ina that ina 23 ki exactly 16 to 16 na gwikinya atiri ateithiururuka ria mugwanja riria thinjiri Ngai mahuhira macoro macio ri Joshua gikira andu atiri riu anirirai muno ni undu Jehova ni amuhete itura riri no tukinya hau kana tulina mbere na rio riu na rio itura riu ni rikwamurirwo Jehova ria kuninwo rio riene
amwe na kiria giothe kiri thiini wario Rahabu wiki muko ucio wa maraya nowe ugaturio muoyo we mwene na andu aria othe me hamwe nake nyumba yundu wa uria ahithire andu aria twareketie kuo no riri wimenyererei mutikahutie indo icio ciamurito cia kuninu nigetha hihi mwarikia guciamura mutigacoke kuoya kindu ona kithiini wa indo icio ciamurito ni undu mungikoguo ni mugutuma andu othe akiraro gia Isiraeli magwatwo ni kirumi na minyaririko oguo no igure mathire ke tuthome 19 na riri fedha yothe ona dhahabu ona indo ciothe iria ithondeketwo na icango ona igera ni ciamuriirwo Jehova nacio igatwarwo muthitho-ini wa Jehova fedha na dhahabu ni cia Ngai to ciamuriirwo Jehova no itwarwo muthitho-ini wa Jehova muthitho-ini wa nyumba ya Ngai nitwanyitanira kamari-ini ga 20 tondu ucio andu magikianirira muno nao athĩnjĩri Ngai makihua macoro mao nao andu acio maigua mugambo wa coro magikianirira rĩanĩrĩra inene naruo rũthingo rũkĩgwa biũ rũkĩaraga na thĩ o hau rwari o nginya andu acio othe mundu o mundu agitonya itura riu athiete oro uguo arorete na mbere ya hau ari nao magitunyana itura riu andu ni manyita tone twaritie ke tuthome nigetha turikie niguo woiga nao magikinina o kunina biũ kiria giothe kiari itura riu na hiũ ciao cia njora mundu murume ona mundu wanja na mundu uria munyinyi ona uria mukuru ona ng'ombe na mburi na ndigiri twanyitanira 22 nake Joshua agikira andu acio eri mathiete guthigana bururi ucio atiri thiei mutonye nyumba ya muka ucio mumaraya mumurute oime na nja ona indo ciothe iria ari nacio o ta uria mwehitire mukimwira ati ni mukamwika ni behitete makiuga ni makamuhonokia na ni mamuhete indo iria igatuma amenyeke aya kamari ga 23 nao anake acio mari athigani magigitonya kuo makiruta Rahab na ithe na nyina ona andu a nyumba yao no na honokia ruriri rugima ona indo ciothe iria ari nacio na ningi andu ao othe onao makimaruta makimoimia na nja magikimaigana kuu nja handu haraihanĩrĩirie hanini na kiraro gia Isiraeli no matina twarwo nyumba ciao cia thiini no Muisiraeli ari mugi nyiramenya ru ni ruruka rugeni rumite kioho-ini kia umaraya to nginya moke makome gwakwa ndeke nyambe ndimatware handu haraihanĩirie na kiraro gia Isiraeli Ngai witũ ni mwihokeku gũtuega kunyitaga andu othe ugeni na andu moi nao magigicina itura riu na mwaki ona indo ciothe iria ciari kuo thiini no fedha na dhahabu ona indo iria ithondeketwo na icango na igera indo icio ciki no cio mekirire muthitho-ini wa nyumba ya Jehova twanyitanira 25 na riri no riri Rahabu mumaraya ucio Joshua ni amuhonokirie me hamwe na andu a nyumba ya ithe ona indo ciothe iria ciari ari nacio nake agigitura thiini wa Isiraeli ona umuthi nigukorwo ni ahithire andu aria Joshua areketie niguo magathigane Jericho 26 ateginyo no muthiro rukaru rwa Rahabu ruturaga Isiraeli ruhithitwo ku 26 na riri ihinda oro riu Joshua akihitithia andu acio akiuga atiri mundu uria ukarahuka acokererie itura ria Jericho aria keringiri arogwatwo ni kirumi kia Jehova aroya kurwo ni mwana wake wa irigithathi agiaka gitina kiario ona ningi arorwo ni mwana wake wa kihinganda agikira mirango ya ihingo ine ciario 27 Jehova agigiikara hamwe na Joshua nayo ngumo yake ikiyura bururi ucio wothe ruthingo ni rwaigirwo kirumi uria ugaigirira ihinga ria foundation akorwo ni kirigithathi uria ukakira ruthingo ruu rwari kuria ugekira mirango akorwo ni kihinganda agikira mirango atetone arikireria orwo ni kihinganda kirumi gigikirwo na ni giikarire miaka mingi
kingikahinga utukwaragia uhoro wa riri kwariria baria ici mbere itu twaririe bari ici ci mbere itu nda twikire ruirugo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na gatagati-ini ka maundu maya mothe ri Ngai ni ekuigua undu uria ndirenda andu aitu manyite ri ni ati Ngai ni ekuigua Ngai ni ekuigua na mukaruruko uria tugukaya ri wakorwo umite na kuri Ngai ni ekuigua thingo iria ciothe twikireirwo baria ri Ngai ni egutuigua thingo iria ciothe cikiritwo tutigakire mwana uria Ngai ni egutuigua na Ngai ni egutuhonokia so uguo no twire andu aya atiriri ni ihinda ria gwitheria ni ihinda ria kwiyamurira Ngai na ni ihinda ria gwithagathaga gutunga na haria utakinyaga witikie ni ugwika atia ni ugukinya iyo ra gwitikia niki ati ni ugukinya haria wonaga totangikinya etikia Ngai ni ugukinya haria wonaga totangikinya ona we witikie ni ugukinya haria wonaga totangikinya ona nie ni ngukinya haria nyona taitangikinya na ni ngukinya tondu ni Ngai na Ngai ruthingo ruria njikireirwo ri ni ndarumomora thiini wa ritwa ria Jesu bari iria twikireirwo na family yakwa ni ndacieheria bari iria andu aya Ngai mekireirwo ni ndacieheria thiini wa ritwa ria Jesu ona iria ciekirirwo ni aguka tutikumaririkana acio tukuririkana ithuĩ twi muoyo ati ni tuguruga kuria mutakinyire ni tuguthie thiini wa ritwa ria Jesu thingo iria ciekiritwo tutikae gukuona na kuria mbere ri ni tuguciona na twingira turakora thahabu na fedha iria ciamureirwo Ngai ici nicio turagira nigetha ihote gutungata Ngai na fedha yo winayo yamureirwo Ngai sekeri yo winayo yamureirwo Ngai aya merirwo gutiri kindu kingi kurendo thiini wa nyumba-ini ya Ngai tiga thahabu na fedha nigetha na wira wa Ngai uhuthe wa Joshua nayo thahabu na fedha ici tuonaga na thina muingi ni tugucinyita na njira huthu na ti ya kuiya ni ya njira irathimo cia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na magongona manarutwo tugekirirwo baria magongona macio mothe ni mamomoku thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru kiria wonaga totangigia riri ni ihinda riaku wamukire nyumba ĩyo wonaga totangiona wi thiini wa mabũrũri ma nanja unatiga gwitia bungaru kana masonet itia fulati bungaru ni kanini ni ta peanut hari Ngai ni itio ndo munene ukuinainia thi nginya thi no emenye kwi Ngai matu-ini kiria gia Solomon gĩokire ni Queen Sheba gĩokire kwirorerwo thiini wa ũtũũro-inĩ wa Suleimani muciĩ atuiriakaga agiaka thingira wa iregio kirika agiakira Jehova Ngai akirikia akinyita mutumia wake mwore wa Firauni endete muno akimwakira nyumba yari thaka muno yakitwo muigana otoria State House yaiganaga agika maundu makugania tondu ni Ngai urekereirio nduriku ona ithuĩ ni tuguthie mairo nyingi ni tukugia na indo nyingi na ni tugutungata Ngai nacio nje ni ikuhona itumumu ni ikuona tondu tungata uria tugutungata ni wa Ngai twariria mirimu ni gutwathikira twariria mathina ni megutwathikira twariria ruo ni ruguthira na tutikuikara na andu aria me hiko-ini cia rume kwa rume no magarurukire tutikuikara na aria mari hiko-ini cia tumia gwa tumia no magarurukire na makanitha maria mothe maratongorio ni ngi ni mekuhingwo Kenya thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno makanitha mothe maria maratongorio ni lesbian ni meguhingwo Kenya thiini wa ritwa ria Jesu na waganu uria wikuo andu aria maratongoria magongona ma ngomi ni megukua mathikwo thiini wa ritwa ria Jesu ni nginya Ngai etwo Ngai ni nginya uthamaki wa Ngai wonekane na ni nginya hinya wa Ngai wonekane no torania wa Ngai wonekane mabũrũri maya murona ta me hinya guthie turoka kuhunjia ku ne ithuĩ tutikugiwo barabara-ini tugiuka tutiri andu akugiwo tondu thamaki na thi ni cia Ngai uria twendete tutiri andu aguthumbũrwo ithuĩ tutiri andu akugera moko-ini ma buroka ati kwina tuburoka turenda gutuburoka ati ni tondu turathie America tugerera moko-ini mao tutiragerera moko-ini ma mundu ina mwiri na thakame ni iguru rigutumana na nirio ritumanite tutiragerera moko-ini ma gakundi karia gegutwita kende gwitongia na ithuĩ tutiri andu agwitongio na ithuĩ ni maheni maku ni kiugo kia Ngai kireheria baria cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Jesu na ni kiugo kia Ngai gikinyite ihinda riakio na uthamaki wa nduma ni uragithio hinya kwa ihinda na aria megutaukwo ihinda riri
Ngai ekumutwara level iguru muno Amen. nitukugia na revelation njeru cia kiugo giki nitukugia na ogurio mweru wa kiugo giki nitukugia na murutire mweru wa wira thiini wa kiugo-ini giki ti uria mui ati ni muyiire magongona magithire na marecho wi thina-ini wi uroiga ni uyiire to macio mothe turutite ne marutiku na ni magarure urio magarurite ni Ngai ni roho mutheru wa Ngai urio macenjetie ni roho mutheru ni Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru Joshua igongona riria kumomora nyumba tiria beriri kuri magongona mange marutite Ngai athiaga agicenjagia kirehage weru athiaga agicenjagia kirehage weru ugu tondu ndimoka kuiyira riu ria ruto menye ni riathi ugithie kuri ruta gwaku menye ni fake eterero ndungi uria mweru Ngai arenda gwika roho wa Ngai atagikuraga roho wa Ngai atarakiuma no gurio andu a Ngai tiga igwitikira gwikirerwo baria tiga kuga gwi state utangiikara tiga kuga kwi handu kwi ngari utangigia gwi kindu utangigia dhahabu na fedha icio ni irabatarania nyumba-ini ya Ngai nigetha itungate Ngai tondu githi tiguo mandiko moiga ati tigo dhahabu na fedha meriro macitware haria hamureirwo Ngai nao magiathika magicitwara na masikinyia hau mundu akigwatira kurionaga ni kwagiriire onawe ruthingo ruru rwa momoka ni ihinda riaku wamukire kiria turaga wiriragiria riti ihinda ria gwiciria ati ni ugucoka na thutha ati ni ndiraiguire ndanoga ndirenda gucoka Kenya nduracoka ikara kuu nikuo turoka aroka tuthiku ino uyu Kenya wendete gucoka coka thutha uguo ati ni kwaritu ati ni kwaritu akurituhite kugithe ti ruthingo turamomora akiri hindi ya kumomora ruthingo uroiga ni kwarituha ni wanoga ati tondu nduri na maratathi macio ni guthengio marathengio ni mwene hinya uramakio ni visa na visa ni guthengio rathengio ni Ngai nigetha ahuthirie andu ake wira uramakio ni ciuri iria uragira ni guthengio irathengio thini kiri moko-ini ma Ngai uretigira ki ndutige kumaka kiri guka turoka tugukore ku no riinukaga uria ukwenda atige guka Kenya aragira ki na Kenya ni kanini ga Kenya guko uhinguriirwo njira ni Ngai ukerwo kurio gathie ndwiritwo ni bururi uriku ucoke ugie ati ni wanogio ni kukinyagithitie maguru makwa ati urenda guka Kenya ikara kuu we nduguka gutugia ni wigwatire kuu uri ruthingo ruramomokera kuu thiini wa ritwa ria Jesu ruramomokera kuu uri ati guku ni kurituhire muno hoerai ndirenda gucoka ndugoke guku ni ndera we ikara na kuu no kuo thingo ikumomokera thiini wa ritwa ria Jesu tondu Ngai ni Ngai Ngai ni Ngai na Ngai ni mwihokeku kawamaka no gukena ndaigire he mundu ndirakumire ati bishop hoera igicoke Kenya ati rada ni kwaritu ndamuria kukwaritu ha mundu ikara kuu na umiririe ni turoka thingo icio ciothe Ngai ni aramomora aria me kundu ini Ngai wako ati arenda gucoka haha ati na nyina ni ng'ombe endetie no ririkana ati nigetha athie ng'ombe ona ni urihite ikara kuu we ndugutugia thingo iramomokera kuu muri nikuo muragira indo na nikuo tukuhunjiria Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku Kenya muroka ni utonga mutiroka ni kuhatiririo ni mathina gutire mathina mekumuruta na kuma murehe na guku muoka ni thina wa guku uhuhaga miruri kwanja guku tuga thina nduri meri na niguo utambaga utuku na mithenya guku muroka ni utonga muoka guku muriukaga holiday kuhuruka mugaikara maisha mega tondu wa Ngai uria twendete ndirakumire muthuri ucio aramaka tamurio mundu na tawe rindu kiguoya uguikara na guoya nginya ri tendira hoera njuke Kenya nduguka ikara na ku ajira mane kegitiki na ndoga imutirigite kuhotha ndimu cia kuhotha ni icio 0721 237982 0722 970 470 544 kana 20 44 34 64
na aria mari guku Kenya muhothere paybill number ini riu ciranjira ndimuhoere ati acoke Kenya ati ng'ombe mamiendirie ng'ombe tugika atia riu anga guku maratathi-ini ta magi ni mekuoneka ndamurire yumie ta mundurume ithero riu mwina rio ndikwenda andu a Ngai muikare ta andu a Ngai thĩ ĩno yothe nĩ ya baba witũ nĩ mũikare wega mũthondeke na gũkũ mũthondeke na kũu ũgakorwo ndũrĩ kũndũ ũtangĩikara ona ũkũrũ-inĩ waku ta githĩ ũtirĩ ũratwĩrire nĩ arĩ mũgũnda Amerika wĩ gũkũ Kenya ndĩramwĩra rĩu we nĩ twanyitana tĩra-inĩ ĩmwe aratarwo nĩ investor na kũu. Bwana asifiwe sana. Ni prayer request njiguaga thĩna atĩ ningĩ mahoete nĩ kwahoetwo agĩthiĩ ningĩ twanjirie kũhoya acoke na kwanja ũmenye mahoyo nĩ bishop ithe ndegũcoka kwĩ rũcinĩ ndamwĩrire ũmĩrĩria kũu mũthuri na o kũu nĩkuo Ngai aroka gũkũrathimĩra na ũgwaka Kenya na ũgũre nyũmba naku ndia aranjĩrire state ĩrĩkũ ndirĩ na kĩrĩa kĩrĩkũ no London icio ithako rĩu ndikwenda rĩa cirika akwa gũteceka Ngai tu nĩ mwĩhokeku mũtikĩreke tũkinyie hau andũ a Ngai